nyumba ya Bwana mweri 15 Disemba tugicokeria Ngai witu ngatho ni gutwarana hamwe na ithwe mwaka ucio wa 2024. Ekei tutongorio ni praise and worship rwimbo Ngai wakwa ni ngegaga muno. Studio kindly. Mukimuhoyaga na mukimuthaithaga hamwe na kumucokeria ngatho. Thengio Ngai ni undu wa uguo mwathani watugomania kiungano-ini giaku githeru gaturume ka uthingu. Mona ugocira tuika cia gucokerera muthamaki mwega kuona ni utwaranite hamwe na ithwe mwathani kuma Januari riu twi Dithemba gaturume ka uthingu. Ti kwagirira muno twagireire baba mwega no indi ututireire githithi giaku giatha no kona mwathani twagireirwo gukorwo twi muoyo muthamaki mwega. Ukona mwathani twagireirwo ni gukorwo twi na ugima mwega wa mwiri. Twagucokeria ngatho cia mwanya na tukaiga wi mwagiriru. Amukira ngumo na ugoci muthamaki wa thayu. Ni thengio muthamaki mwega twari guku kiumia riu ningi twi kiumia kingi muthamaki mwega. Ona hau nowe watwarana hamwe na ithwi. Twagucokeria ngatho cia mwanya na tukaiga ni wagireire muthamaki mwega. Tukiambiriria service ino itu mwathani turetia presence yaku mwathani ikorwo iri hamwe na ithwi twekiambiriria kiega gitagati kiega na kirikiriro kiega na waria mwathani menjira mwathani nigetha tutwarane hamwe Ngai twahoya mwathani haria mari uhiahiohia nyahariri ciao na nigetha mwathani turathimanirio hamwe twahoya mwathani uria twaingira tukiuma muthamaki mwega tuinuke mwathani ngoro citu ciurireirwo muthamaki wa thayu na iguru ria muruguo Jesu Kristo arwe mwathani na niwe muhonokia itu twana twetikia amen. Praise and worship.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hey, tutigai kugia na heho ngeithiai. Mwathani akumio. Inua mkono ya kama Mungu amekutoa from January to December. Can shout a bigger amen. Hallelujah! Hey, geithia andu atano kimeraga ni kiama kuona December na ndajirie January. Make sure somebody smiles with the presence of the Lord. Tell them that the Lord has been with us, and so we want to give God all the glory in the name of Jesus. Haya, tupatie beat. Ongeza tempo na upandisha key. Pandisha hiyo key. Weka mikono juu. Dole ya Yesu karole huo.
kia weru kĩimire maĩ Aisiraeli makĩnyotokera karũthajuka Musa kaũgĩka maũndũ ũrũgamia kũrĩa kwerereka wasigimana nĩ ũtuĩkaga theri makinya makũ maigĩte haraya ũgacagĩra rwara-inĩ rwa ihiga ũthamaki ũciaragĩrwo ruo-inĩ nĩ ruo rũgemetie thũmbĩ yakwa kĩrĩũtanaku nĩ gĩthĩ-inĩ kĩrathimo gĩakwa gĩthogorete ĩmũrũgamia kũrĩa kwerereka wasigimana nĩ ũtuĩkaga theri makinya makũ maigĩte haraya ũgacagĩra rwara-inĩ rwa ihiga njĩra-inĩ ciaku Ngai ĩgũgoca mũthamaki nĩ ũrĩa magarĩrĩkĩte na ũndũ makũgegania igongona rĩrĩ kũruta rĩtĩkĩrĩke harĩ we ũndũ rĩtĩkĩrĩka indo ciothe nĩ ikũnyana nĩguo baba nĩguo ndĩinaga ĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgoce nĩguo ndĩinaga kanitha mũciaĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgoce rĩrĩa mũthiro okire nĩwainire muoyo ũkĩũtua matinani abana nĩkũgocaga rũciĩ baba nĩguo ndĩinaga ĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgoce tumalizia ruka twende ũguo matire matũringa nĩguo tũhuke makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ tĩri watũndungĩrĩra tũgĩkunũka na matirĩ matĩkia atĩ twĩ mbeũ mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩoaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai kanua karĩa gakwĩrire ndũngĩteithĩka arĩa magũthindĩkanirie nĩ thĩna nĩ mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩoaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai ndĩkoigana kayũ kanene goce Ciũngano-inĩ cia andũ arĩa atheru nĩguo ngocaga rĩĩtwa
Ndatiga kuga Jesu we mwendwa wakwa kuma twamenyana nawe niĩ ndigĩrira nĩ ũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na manene ũkageria ngoro yakwa mwathani-inĩ oya moko maku mwĩra ndigatiga kuga Jesu we mwendwa wakwa kuma twamenyana nawe niĩ ndigĩria tondũ nĩ ũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na manene ũkageria ngoro yakwa oya moko maku mwĩra ngũkwararia rũcinĩ njata ya kĩroko ngũkwambararia mũthenya wĩiyũa rĩa gĩtuamba na ngwambararia hwaĩ-inĩ Gukwambararia nĩ tondũ wa mũigana wa tha ciaku, gukwambararia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku thĩinĩ wa
rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩna gĩtũmi gĩa kuga wega, twĩna gĩtũmi gĩa kũra wega waku, twĩna gĩtũmi gĩa gũkwambararia. Yes, you Lord. Yes, Lord. Yes, Lord, you have done it. You have a reason to say thank you. You have a reason to say thank you. The Lord is out. The Lord is out. Twena gĩtũmi gĩa kugano gĩa gũtũkinyĩrĩria, twena gĩtũmi gĩa kugano gĩa gũtũkĩrĩria. In the name of Jesus, in the name of Jesus, twoka tutokwĩra nĩ wega Mwathani. We have just come to say thank you. Tumekuja kusema asante kwa wema wako na fadhili zako. Great is your faithfulness, great is your love, O God. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. Feeling convinced that mwaka wakati ambao ulikuwa unaisha, tulikuja tukaandika mambo kama 5 chini ambayo tuliomba Bwana tukiingia mwaka wa 2024 atutimizie. Lakini Roho anasema wakati tulitendewa, hatujawahi kuja kuandika tuseme niliandika haya na haya ndio umetenda. So I am requesting that we shall be writing what we require the Lord to do for us for the coming year. And at the end of the year, tunaandika asanti kwa haya utenda. Open up your mouth and tell the Lord, you have done it for me. You have done it for me. If you have a reason, do not look at your neighbor, but open up your mouth and tell the Lord, I was sick, you healed me. I had a sick parent, you healed her or him. I was going through turmoils and disturbance, but Lord, you came for me. Worship the Lord with thanksgiving. Give the Lord a heart of thanksgiving as we conclude in Jesus' name. If it were not you on my side, Baba ningeshido.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Noiga fa ni wega. Noiga fa ni wega. Waduire mogothaidi. Utuko na muthenya. Noiga fa ni wega. Noiga fa ni wega. Waduire mogothaidi. Utuko na muthenya toine. Noiga fa ni wega. Noiga fa ni wega. Waduire mogothaidi. Utuko na muthenya. Da sokia gado ibere aku Maria mo yo nevika iwa kwa nikio da sokia gado ibere aku oya moko makuomere Nwagereire kugocwo kwambarario gutio baba itondu wa gututua matigari ma muthenya wa umuthi. We thank you Father Lord Jehovah. Twasema ni asante ona muthenya uyu mwathani utengetwo ni kanitha tuke tugucokerie ngatho tondu no guo twikire wega mwathani no ni tura count from January to now Father Lord. Mambo mengi umetutendea Baba, tunakushukuru na tunasema ni asante. Mishare tumerushiwa na shetani, tunasema ni asante kwa sababu you broke them Father Lord for us. That's why we thank you and we praise you Jehovah. Tondu wewe Ngai Baba, we Ngai motugi na moiguatha akio turokirira mucukani mwathani ona tugokirira maundu make mothe ona mahinya make mothe ona aria makite matikurikia wega mwaka uyu nitwaharagania riu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tukisema wewe ndiye Bwana, utukuzwe milele Baba. Baba tunakushukuru kwa sababu kwa haya madhabahu mwaka huu umeponya wengi, umeinua wengi, umepigania wengi. Twakushukuru na tuwasema ni asante kwa haya madhabahu Baba. Kuna gari zimededicatiwa. We thank you for those vehicles that has been dedicated. Kupitia haya madhabahu kuna nyumba Baba tumefungua. Tunasema ni asante Baba. Tukauga nwagereire kugocwo, nwagereire kwambarario ona kwi mabiacara mambereirio mwathani kuhitukira mwathani kigongona giki Baba ogukira gwo economy no ndito mwathani no uririkanĩtie andũ aku na nĩkĩo tũragucokeria ngatho na tugakwambararia ona kũrĩ mwathani marĩkĩtie macukuru makagraduate Baba Ngai. We thank you Father, and we have come to celebrate together all the graduates
graduations that have been done here. Tondu we Ngai Baba, we Ngai Mutugi Mwathani, ona aria maruiketie high school twashokia ngatho. Tunasema ni asante Baba, twasema wastahili. Tugashokia ngatho ni tondu wa thabari ciothe ithietwo mwaka uyu. Mwathani ni travelete Mwathani, angi magathie kuraihu, angi magathie gukuhi. Ni turashokia ngatho tondu ni tuitinacite ona maitho maitu kwimambireirie thabari matiakinyire no ithuĩ nĩ tũkinyĩte Baba. We thank you Father, we worship you Father, because of our journey masses Redeemer in this year Father. Nikio twatenga muthenya wa umuthi twakuhoya witikire ngatho citu Mwathani, twaguthaitha witikire ngatho citu Baba, tondu we wi Ngai Baba, kuria twari tuninwo no aturuireire Baba, mirimo yothe honetwo tugagucokeria ngatho. We thank you, we praise you Jehovah, we give all the glory. Ona gwekera kanitha uyu ihinda tariri a time like this Father Lord, haha Mwathani ukauhanda na ukaurugamia, ni turacokia ngatho na tugakwambararia. Ona hunjia othe mokite Mwathani mwaka uyu Baba magaturathima, ni twahoya Mwathani umarathimio nao na tugacokia ngatho ni tondu wa kumatumira mwaka uyu Baba, tondu we wi Ngai Baba, wi Ngai mutugi na muigwatha, na ni tondu ni twetekera gucokia ngatho ri ndukanaetekere kumanina ona kureka maninwo, ni tondu we wi Ngai Baba, wi Ngai mutugi na muigwatha. Have your way Father, have your way upon our life, and that's why we worship you and we praise you, because we know you Lord Almighty. Lord, we thank you because of our members. Lord Jehovah, ituracokia ngatho ni tondu wa members ario tutigeirie. Itwahoya Mwathani umarathime Mwathani, reke mone bata wa kigongona giki Mwathani, no tuike wa kumambararia o ta uria wanambararia angi, tondu we wi Ngai Baba, wi Ngai mutugi na muigwatha. Ona aria mari thi Mwathani ri, tondu niwambararitie tukona ri, onao mambararie Baba, tondu we wi Ngai Mwathani. Aria mawira mao marathirire mwaka uyu ri, tondu ni ura preserve mawira maitu ri, ona uraheana mwaka uyu mawira ri, ona urahingurira andu mabiacara ri, onao ni twahoya ma connect to their destiny, tondu we wi Ngai Baba, we mutugi na muigwatha. Nayo mipango yote ya shetani tunainukia sasa katika jina la Yesu. Come and reign in our life, come and reign in the church. Magogona mothe manaria giikaro gwikimama gwite kwa ngoma Mwathani ni motwango riu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, maria magiragia tuone bata wa gucokia ngatho. Magogona macio mothe ri ni motwokirira riu, we root them out, we pull them down, we destroy them, we overthrow them now in the name of Jesus. Even the king men and the kingly men that are assigned to serve those altars, we Lord, we drain their water now in the name of Jesus. We silence them now. Ni tondu we wi Ngai Baba, ona aria mamaketwo ri Lord, mucukani maninwo ri, family iria imaketwo ininwo ri, ni twamadwe erase those marks now in the name of Jesus. Ni tondu we wi Ngai Baba, tugacokia ngatho ni tondu wa young people Father Lord in this church, you have preserved them alive. Ni twacokia ngatho ni tondu wa youth aitu Mwathani, tugacokia ngatho ni tondu wa teens aitu Mwathani, tugacokia ngatho ni tondu wa ciana citu. We thank you Father, we give all the glory and all the honor, mighty Redeemer. Twacokia ngatho ni tondu wa leadership ya kanitha uyu Lord, matangire ho Mwathani kanitha uyu ndungikinyite hau ukinyite. Twacokia ngatho ni tondu wa mutungatiri, twacokia ngatho ni tondu wa chairman witu na elders Mwathani, and all deacons and all the members of RCC Father. We thank you Father for them. Tondu we wi Ngai Baba, ona aria maragua ta mako give up ri, twahoya maelevetire ge Mwathani, tondu we wi Ngai Baba no maririkana na njira ya magegania, tondu anaririkana andu kigongona-ini giki ri. All the leaders, we pray for the grace sufficient upon them Father, and we will praise you and we will honor you. Tondu we wi Ngai.
maharurukire na utugi wa magegania makirikia mwaka uyu mwathani mauga ni makuonete otoria twana kuona otoria members mana kuona even all the readers let them see you Father and you praise you and you honor you and you glorify you Father Lord ona tukihariria go cross over next year to hoya this end and this year as it end gracious Father Lord with the glory of God tondu wewe Ngai Baba with the great protection from above tondu wewe Ngai Baba na mibango yothe ngoma bangite ya gututaminate tutikaruge mwaka wa 2025 ni twamibangurania na twamiukirira yothe riu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ririkana mafamily ciothe represented here ni tondu wewe Ngai Baba we pray for the family unity in the name of Jesus ni tondu wewe Ngai Baba oh Jehovah ni tondu wewe kihotu wa mothe we know the devil is the accuser of believer twana accuse maige mwathani no ni twahoya mwathani ri maria in the courtroom of heaven Father Lord that we have been accused for by Satan reject them now in the name of Jesus tondu wewe Ngai Baba turathime tugacokia ngatho ni tondu wa ciana irio heanite mwaka uyu thiini wa kanitha uyu twacokia ngatho we thank you for them and we pray for their destiny we pray for their future now because we know you are Lord Almighty. Praise us Father Lord be with us and be gracious upon us Father on all the participants in this altar praise team choir and all other Father Lord group that have participated in this church Father Lord the whole of this year twacokia ngatho ni tondu wa kumatumira uguo matumirite mwathani mwaka uyu Baba to bring glory here down. We thank you. And also remember them, oh Jehovah. Protect them, provide to them whatever they have been trusting you, Father. The whole of this year. Dokareke mwakoyo uthire. Utamahete, Father. Tondu wewe Ngai keoti we Ngai muiguatha. We thank you, Father Lord. We give all the glory. Be with us all and favor us, Father, because we know you are Lord Almighty. We thank you, Father, because of the man of God that is assigned today, that you have assigned and sent for us today. Nitwiwana mutumira kigongona-ini giki mwathani na tugacokia ngatho ni tondu wa maita wana mutumira guturathima kuririci grace uria muhete tuaza ni twacokia ngatho na riu ni twamuhoya mwathani na twakuhoya utuike wa kuririca a special anointing and grace for today in the name of Jesus. No more protecting the family yake Papa, even his ministry, and we will praise you and we will honor you. And nigetha kaugaga mwathani kigongona gia sociani ni kiamuikirie mbere tondu wewe Ngai Baba murathime mwathani no he hinya mwathani no muonekanire Baba tondu wewe kihotu wa mothe. Be with us and be gracious upon us. Walk with us and we will praise you. Cover us and we will glorify you, Father Lord. And this is a prayer of faith. In Jesus' name we do pray and believe. Our Father, in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thy is the kingdom, the power, the glory, forever and ever. Amen. Amen. Ngai tuhurire praise team na muhoithia witu ruhi rutiro iganu rwa praise team na ndarora uguo ndirona andu matakengete ithithi mundu utara smile no kire nyumba ya Ngai gucokia ngatho ta hugukira neighbor yaku ma okorwo ni arakarite mamwire tu a smile hanini tigwikara mwi serious nyumba-ini ya Ngai. Bwana asifiwe. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa presentation na tukwambĩrĩrwo nĩ Shalom District na JPRC. Cokerere Shalom. Shalom, shalom members. Toka ithuothe. Shalom. Tukuje shalom. Tuokoe wakati.
kugana mawĩko make ũcio mũrori wakwa njuge we nĩanjiganĩte nĩahete thayũ kũna anyendire rĩrĩa iteyũĩ ndeyonaga itarĩ bata akeninĩra kĩeha ngoro na gĩtũma njagarare ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa githĩ ti ithatũ cindũire kuona atĩ ndĩrĩ o muoyo ti kwagĩrĩra gũkĩra angĩ nĩ ũtugi na tha ciake ndingĩhota gũtarĩria mothe marĩa wĩkĩte ndahoya tu ũndorie gwaku ngũinagĩre tene tene ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa gũthera gũthera nĩwe wĩgĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ndũngĩkĩrithanĩka na arĩa marĩ igweta thĩ narĩ korwo thĩ yamenya ũnene wa rĩĩtwa rĩaku waramĩte gũkĩra thĩ na indo ciothe iria irĩ kuo ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Mwathani agocwo tuhũrĩre iruhĩ wega nĩ ithuĩ twaina Shalom District and we feel blessed for the presentation no rĩu ndarũgama haha nĩ ũndũ wa kĩama gĩtagwo kĩa Justice, Peace and Reconciliation Committee na nĩ tũkoretwo mwaka ũyũ wothe tũkĩaria maũndũ marĩa matũrigicĩirie nĩmo metagwo State of the Nation na gĩthũngũ na twĩ ta gĩkundi tũrona mwaka nĩ gũthira ũrathira and it is important tũkĩrĩkia twĩyũrie twĩha bũrũri ũyũ witũ harĩa ũrĩ ũhana mũrwaru wĩ ICU nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte andũ arĩa mohĩgĩrĩire ũhoro wa mabengi marauga kwĩna kĩndũ gĩtagwo cash crunch wakoraga thĩinĩ wa economy
mbeca itironeka itirasacurate na wĩra no tũraruta. Kwĩna maũndũ marĩa maingĩ makoretwo makĩmũnegenia ma SHA na SHI na everything else. Nĩ gũkoretwo na attempts cia kwendia some of the facilities iria cionekaga ta irĩ inherited na cia inherited kuma tene iria ituĩka itigĩkĩneanwo. Na tũngĩrora mwaka tũkĩambĩrĩria, twambĩrĩirie mwaka ũyũ twĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene mũno. And I thank God that today maũndũ maya tũraria mara-coincide na Thanksgiving, because akorwo nĩ tũtũrĩte bũrũri ũyũ mwaka ũcio wothe wathira 360, almost 60 days now. It is by the hand of God, by the grace of God, and therefore I concur. Hena reason nĩ ya gũcokeria Ngai ngatho. Twambĩrĩirie kwĩna kariũa kidogo mweri wa January na gĩteca arĩmi mũno. Tũgĩũka gũkĩgĩa na mbura ya El Nino ĩkĩũraga andũ aingĩ mũno gũkũ Maĩ Mahiũ na kũngĩ Mũrang'a na kũndũ gũtiganĩte na ĩkĩtiga hathara nene mũno. Even in the lower end of the country kũrĩa Indian Ocean, rũĩ rũkĩingĩra kũrĩa Lamu na Tana River District. Fast forward ũkĩgĩa na demolitions ciahutirie andũ a Nairobi mũno aikaria gũkũ, ũkamomorerwo mĩciĩ kũrĩa ũikaraga kana kũrĩa wĩtaga mũciĩ, no ũramomorerwo mbura ĩkiuraga ũkaga gwa gũthiĩ, which triggered a lot of crisis in this country. Na andũ arĩa metagwo Kenya Human Rights Commission magĩsummarize mwaka ũyũ marawĩtire the year of betrayal politically. Ngai witũ ndatũbetrayĩte, but politically they were summarizing it as the year of betrayal, when so many promises iria twerĩirwo itahingire na rĩrĩa reality yahĩtire home that we are going to wait longer. Fast forward, nĩ ũndũ wa joblessness na frustration ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo, ciana citũ ikiumĩra mabara-inĩ, nĩ kuona ũrĩa aciari ao marathĩnĩka na maumĩra bara gũkĩgĩa na ũndũ ũtarĩ wonekana, wagĩire demonstration, na demonstration icio ona ateti mageretie mũno gũcihe kĩrĩa gĩtagwo a tribal tag gũkĩrema, tondũ kwagomirwo Kericho, ũkĩgomwo Bomet, Eldoret gũgĩcinwo, kũrĩa kũngĩ gũkũ Nairobi, gwitũ Nyĩrĩ na kũrĩa kũngĩ guothe. Those demonstrations were everywhere, widespread and spontaneous. Na response ya administration kana thirikari gũkĩgĩa na crackdown, which was a little bit brutal. No twa discovery kwĩ kware ĩkagĩrwo andũ o gũkũ gwitũ Nairobi, gwĩtuĩka andũ a Kenya Human Rights makĩaria na ithuĩ tugaga tũrĩaria njarie atĩ nĩ kwa discover nĩ gũkuĩte andũ matarĩ explained, andũ ta 60, ciana ta 65 acio nĩ arĩa recorded. Fast forward to respond, ũkĩambĩrĩria gwethwo no tũkũ blame, mara tũra blame andũ metagwo Ford Foundation, mara tũra blame andũ a gũkũ gwitũ, na nĩrĩo kwagĩire na kĩndũ gĩtagwo impeachment ya mbere na fast track mũno na gwĩtuĩka DP nĩ impeachwo na DP ũngĩ nĩ enthroned. That did not cure the malady that was still there. The disease is still with us. Thĩna ũrĩa ona ithuĩ tweciragia thĩna nĩ kũ-impeach ũcio na tũrehe ũngĩ, thĩna ũkĩaga gũthira. Rĩrĩa thĩna ũragire gũthira, gũgĩtuĩka deal iria ciarĩ kuo cia ndani na SHA nĩ ironeka ta itarĩ njega na nĩ twageretie kuga ti njega. But when the America spoke, gwĩtuĩka ndani ti deal njega, ona mũndũ ũcio nĩ mũkora, ona mũndũ ũcio nĩ mũthitange na rũgano rau rũroka ũguo. But SHA is still here with us. Our people are frustrated. Na njugaga akorwo ndũrĩ na mũrwaru, cokageria Ngai ngatho. Akorwo ndũrĩ mũrwaru, cokeria Ngai ngatho. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ andũ aingĩ kanitha ĩno, I included, twĩna andũ aingĩ mũno arwaru. And when you go to these facilities ona cia thirikari, na regime ĩrĩa yarĩ kuo nĩ yageretie gwaka mathibitarĩ virtually in every sub-county iria twĩtaga constituency, na thibitarĩ icio gakinya nginya level 3. No wathiĩ kuo gũtirĩ na ndawa, wathiĩ gũthondekwo kila kĩndũ kĩrenda mbeca, na nyambĩrĩirie kuga gũtirĩ na mbeca ira circulate bũrũri-inĩ,
ona mundu ina thire waku urathie kumurandura ukona genuine ndari na mbeca icio tondu akwira ndari, there is no money. Na wakorwo ina murwaru no imagine ruo ruria mundu ucio arathira through tandwa dialysis. Na ndirouga uhoro ucio ni confined guku Nairobi kana Central Kenya, wi bururi wothe wa frustration ya SHA. Andu aitu turarigiriirie na kindu gitagwo broad based government. Riu ni kwageithanio na andu ni mageithio na ni kurenda kwethwo kihonia, but that is not where the problem is. The problem is making life affordable. Bururi uyu witu no nginya wikarike tondu nikuo Ngai atuheire, mwathani arogocwo, and that is inherent. It is one of our rights. It cannot be alienated. Na tondu heagwo ni chairman ndagika 5 no cio nguhuthira ngitiri hanjuge atiriri rwimbo rwitu rwa national anthem rukoragwo ruhana mahoya na rugaga atiriri, let all with one accord in common board united build this our nation together, and the glory of Kenya, the fruit of our labor, fill every heart with thanksgiving. Mwathani arogocwo. Uguo ni kuga atiriri, kio gitu kwirutaniria gwitu reke kurehage gikeno na thayo na gutikanage gia kuria bururi-ini uyu tuikaraga witu wa Kenya, tondu Ngai utuhete gutiri mundu wina gitumi gia gutuma twage thayo na turemwo ni guikara guku gwitu. Andu aitu ta kanitha tondu ni thanksgiving turacokeria Ngai ngatho ri, na Ngai ni atumenyereire ona korwo turusite amwaitu within the year, ona gutuike yo ni docket ya elders twina gitumi ta community ya Kristiano thiini wa society kwira Ngai ni wega. Kiu ni gitumi na twina responsibility ya kwira Ngai tuhonerie bururi uyu witu no hutia atongoria itu, na solution itu ndiri thiini wa broad based government ili na Ngai. Mwathani arogocwo nigetha magie na umundu na nigetha tagi no twikirite haha the year of great betrayal icenjie. Bwana asifiwe. Tondu analysis iyo yothe turamuhe ni ya kuonania the betrayal that has happened, a brother betraying a brother. Na bururi uri wi irio cia gutuigana na wi indo cia gutuigana ithuothe. What is ailing us ni mundu umwe gwiciria no we mbeca ciothe. Right now there is a serious question which is arising about the audit of the debt the country is acquiring. Tono kuhoya turahoya no ithu tugacoka turihe. Mwathani arogocwo. Let us pray for our country. May God bless us as we break for the festivity. Thank you. Urirai mwari ucio wa JPRC ruhiru wega ni wega ni twaririkanio ni tubatie kuhoera economy ya bururi, ni ututaraga tondu ni wega tukamenya kiria ona turabatara kuhoera. Ni nguririkana 2022 no warugamire haha no gitwira uhoro wa same man case in different forest, na maundu mau ne tuonekete makihanika, tuonete ngeithi ikigeithanio maundu maria mari kuo 2022 differences ira ciari kuo in politics ni tuonete tha ici ni ngeithi irageithanio na aria mari hamwe magako matari hamwe. Koguo ni wega ni gututaraga uguo nigetha ona riria turahoya tukamenya exactly niki turahoera. Shalom na inyuĩ ni hurira Shalom ruhi matina hurira ruhi maina rwimbo rwega na ni maima na message njega muno ati ona ungiaga maundu manene no wina Jesu wi sawa. Gutiramakania uria mwaka wakorwo no ndugakorwo ni wigite Jesu thi. Kwaya witu kwaya kindly.
Makofi ingine mzuri kwa wanakwaya. Asanteni wanakwaya na mko smart sana, Mungu awabariki. Leo ni ihinda rĩa kũhoera ciana tũgĩtongorio nĩ Reverend Mungai na wana youth na teens. Msimame mkiwa hapo muombee pamoja. Nyi wote ni watoto wetu. Ciana irehwo, youth na teens, msimame tu mkiwa huko muombee pamoja na wa Reverend. Twana twatene mane twatwareirwo Jesu nao aruto a Jesu magĩtũgiria na Jesu akĩmakania nake akĩra manyina rekei twana tũke kũrĩ niĩ twana twatene nĩ twatwareirwo Jesu nao aruto a Jesu magĩtũgiria No Jesu akĩmakania nake akĩra manyina rekei twana tũke kũrĩ niĩ. Amen. Youth, teenagers, wote wasimame. If you are youth, a teenager, you can stand where you are. If you are a youth or a teenager, you can stand where you are. Amen. Nĩtũgũkĩhoya though nĩndĩrona tũngĩ harĩa tũngĩ kũrĩa nja no rekei tũhoere aya moka onacio no tũkũhoera no we guoko kumwe na igũrũ ithuĩ tũikarĩte thĩ aciari. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twagũcokeria ngatho na makĩria nĩ ũndũ wa kĩheo gĩa ciana. Tũkĩhoya nĩtũkwamba kũririkana angĩ Mwathani manageria kũgĩa ciana na matirĩ magĩa. Nĩ ũndũ wa aya marũgamĩte haha, ririkana famĩlĩ icio, ririkana mũthuri ũcio, ririkana mũtumia ũcio, no mahe kĩheo gĩa ciana, tondũ gwandĩkĩtwo atĩ ciana nĩ kĩheo kuma kũrĩ Ngai, na tondũ we nĩwe mũheani, acio nĩ twametĩria ciana. Acio mathĩnĩkĩte mĩaka na mĩaka makĩgeria gwetha, gũtirĩ ndagĩtarĩ matonete na matirĩ marona. Ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ macerere mũthenya wa ũmũthĩ. Amwe me nyũmba ĩno na angĩ matirĩ gũkũ, nĩ twametĩria ciana. Nacio ciana ici irũgamĩte haha, youth yaitũ na teenagers, twamategana kũrĩ we. Nĩ tondũ moko-inĩ maku hau nĩho hega, moko-inĩ maku nĩho harĩ thayũ, moko-inĩ maku nĩho harĩ kĩrathimo, moko-inĩ maku nĩho harĩ umithio. Ciana ici citũ ciothe marĩ youth marĩ teenagers, ona aya marũgamĩte haha, ona aya angenge, twamategana kũrĩ we tũgĩkũhoya wĩtĩkĩre kũmarathima. Ĩtĩkĩra Mwathani kũmatambũrũkĩria guoko gwaku, ũmagitĩre mbarĩ ciothe kũrĩ maũru mothe mangĩtũmwo nĩ ngoma nĩgetha mamagere ngero. Aya twahoya matũrie wega-inĩ waku, matũrie ũtugi-inĩ waku, na tondũ nĩ marũgamĩte nyũmba-inĩ yaku, tũgũtangatha tũrĩ aciari, tũrĩ athuri a kanitha na atongoria, tuge aya megũtũra marĩ a Kristiano, matigatuĩka mũhĩrĩga ũngĩ wa mũndũ, megũtũra marĩ a Ngai ũrĩa wa mana wa kwĩhokwo. Nĩ twakĩmarathima na twoiga marona wega, matũrie ũtugi-inĩ waku, matũrie wega-inĩ waku. Nĩ rĩhoya ritũ rĩa wĩtĩkio, in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Amen. And then mmebarikiwa, asanteni sana. Ihinda rĩrĩ tũkũigua tũgĩthomerwo mathoma tũkũigua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ marĩa me mbere itũ tũgĩtongorio nĩ Elder Sam.
Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Mahinda mangĩ mega ma kũigua maũndũ marĩa me mbere itũ mũthenya wa ũmũthĩ mweri 15 wa December 2024. Wa mbere handũ-inĩ ha chairman witũ na elders na LCC nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa service itũ ya ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩa Gĩkũyũ. Wa kerĩ no twende kũmenya kana twĩna ageni mũthenya wa ũmũthĩ angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma na ithuĩ kana nĩ ũrathiĩte ũracoka no tũkũria ũrũgame nĩguo tũkũnyitia ũgeni kama wanasociani. Any visitors that we have for today? Tunaona wageni, tafadhali wasimame pale wako. Rũgamai ageni aitũ. Yes, tuko nao. Kanisa tuwapigie makofi. Thank you very much, our visitors for today. Feel that you are in the right place. And we also want to welcome those of you who are watching us from the diaspora and online. Feel that you are together with us. Our request, wanakwaya, tafadhali tukaribisha wageni wetu. Thank you so much. Ageni aitũ angĩkorwo woka wĩkara hihi mwena ũyũ na nĩwetha kanitha ya kũhoera, look no further, come and join us, tushiriki pamoja kama wanasociani, na thutha wa gĩthomo gĩkĩ no wone elders nĩguo tũkũingĩrie mabuku-inĩ maitũ. Angĩkorwo nĩ ũracoka kanitha ũrĩa ũthomagĩra nĩtwagũtũmana ngeithi citũ cia wendo wa Mwathani kuma sociani. Tũthina mbere na matangatho macio mangĩ. JPRC tũrakũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa presentation njega ya gwĩtũũra ũrĩa bũrũri ũhana, na nĩ mwatũririkania atĩ bũrũri nĩ mũrakaru, which is a fact, na mwatũhe wĩra wa kũhoya as Christians, na twetĩkia Ngai witũ gũtirĩ ũndũ ũmũremaga. Ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ wa Thanksgiving, tũrĩa twatangathĩirwo Sunday cigana ũna thiru, na turetĩkia Ngai nĩ atuĩkĩte maũndũ manene kama wanasociani, kama kwa familia zetu. Koguo twakinya ihinda rĩu reke tũcokerie Ngai ngatho na nĩtũkũgaidwo nĩ enda ũrĩa ũgũkorwo agĩtũtwarithia kĩbindi kĩu. Mũthenya wa ũmũthĩ admin witũ ekuo, koguo no woe kandi yaku hihi ya gĩathĩ ya mabatithi. No ĩkorwo na kĩũria kĩngĩ, our admin is in today, so we request you to visit that office in case you are in need. Kuma Christian Education Desk maratwĩra mena calendars na diaries cia 2025, na no njũria wa programa atambũrũkie calendar ĩyo tũmĩone. Yes, nĩyo calendar ĩrĩa on Christian Education together with the diary, and each of them irakost ciringi 300. So it's good that we purchase and support the Christian education. Thank you, our programmer. Mũthenya wa 20th December twĩna mahoya ma presbytery gũkũ gwitũ sociani kuma thaa 3 nginya thaa 7 cia mũthenya. That is 20th December 9 a.m. to 1 p.m. We have a presbytery Thanksgiving prayers. Next Sunday twĩna carol service. It's an annual service every year. Negatongorio ni choir. Na our youth and our teens, you shall be together with us. We shall have the service down here, and our chairman will elaborate further kabla tumalize hii ibada. Twina kadi tutumeirwo ni one of us, Eunice Washera, tumwe Wagashero, sijui kama ako na sisi. Yes, Wagashero ndiye huyo. Rugamoro uguo ngithoma kadi yaku ni watu amunyitiriire to PCA Society Church. Praise the Lord, brethren. We would like to take this opportunity to thank everyone that stood with us during our difficult time.
when we lost our mom and our grandmother. May the Almighty God continue granting everyone in this congregation that have been giving and may never lack in Jesus' name. It is really heartening to know someone who never fails to lend a helping hand, and that is Oceani Church. God bless you from the family of Eunice Washera. Asante Eunice. Twina Christmas Holy Communion, that is 18th December, that is coming Wednesday, kuma thinashara ya hwaini, kwa hivyo tukutane hapa jioni, tushiriki katika meza ya Bwana pamoja. Tuna marua kuma Umoja Wendani Housing Cooperative Society, made an application for nomination of Umoja Wendani Housing Cooperative Society Board and Supervisory Committee members. Marauga, the minimum requirements: you must be a PCA member, you must have been a member of the society for the last 3 years, you must have participated in at least one of the last 3 societies' products, that is Kajiado, Rukenya, and Masinga, and you must have a minimum of 15,000 shares valued at 300,000. Maundu macio mangĩ nĩ maingĩ, nĩ tũgũikĩrio mtandao-inĩ witũ, no tũkerwo the duly filled forms together with the required documents to be delivered in a sealed envelope to our offices at Imani Towers, PCA Umoja, 3rd floor, to reach us on before 15th of January 2025. Kogu application deadline ni mweri 15th January 2025, thaa kenda cia muthenya. We have some good news from one of our members, Elder Kenyori. Naomba muulie. Elder Kenyori, karibia hapa. Yes, we know Elder Kenyori nĩ aratwĩtĩra ũhiki wake. Nyambe thome kadi yake o ũrĩa ĩrĩ. Wedding invitation, that is Monica and James, have the pleasure to invite you to their wedding celebration on 21st of December 2024 at PCA Magomano Church, Kuria Murela, at 9 a.m. The reception will be at the same venue. So 21st December, ni atutira uhiki wake, mena Monica. And for directions to Magomano, uguthie Thika Road, uhituke Nibs, uigire mwena wa right, wahituka underpass, uigire bara itagwo Kimbo Matagi Road, utaenda kama kilomita 3, utakuta kanisa la PCA Magomano Church. Na uracia mania gutwirite andu no makona kiuria kio hiki ucio our brother mutumia wake ni atutigire some years ago, na ni aronire mwendwa, na nikio eno hiki mweri 21 December 2024. Na andu aingi ni makoragwo na kiuria, ni njui arastwa na orio Elder Kenyori ni eguku tumwitaga Elder Ndari district. Elder Kenyori akoragwo kuria Mukuru-ini Presbytery, Muhito Parish, kuni kwari elder. So when he comes here, we recognize him as one of us. That is why he sits. Sorry, Moyo Parish. Moyo Parish. Kuria Mukuru-ini Presbytery. Na ririoka guku with the guidance of our chairman, we recognize him as one of our own. So next Saturday, let us support him. Thank you, Elder Kenyori. Kwina district iracemania, Shalom district, ni mukurio ni elder wanyu mucemania haria gate-ini niguo mubangani wa muguthie kuria murabangite mahoya manyu. Upendo district ni mugucemania in one of the classes. Thawabu district mwina fellowship uria murabangite kwa faith immediately after the Kikuyu service. Gushiria matangatho matu manamo nimo macio, na hangĩũka ũndũ ũngĩ nĩtũkũmũmenyithia. Na mbere ya njikare thĩ, we have 2 quotes from one of the great statements thĩinĩ wa continent ya Africa, etagwo Nelson Mandela. Augire atĩrĩrĩ, it always seems impossible until it is done. It always seems impossible until it is done. Ati undu ucio wonaga wi muritu muno thiini wa muturire ukoragwo wi muritu
tondu ndugeretie. That is what Nelson Mandela said. And secondly, he said, alone we can't do much, but together we can change the whole world. Alone we can't do much, but together we can change the whole world. Anahoro wa teamwork na kunyitanira kama na society, tukiingia 2025 ile tumeshikania, tuendelee kushikana pamoja, and we shall go far. My name is Samson Ndegwa. I love Christ as my personal savior. Kei tuhurire Elder Sam Ruhi gututwara wega. Riu ni tukuigua tugithomerwo mathoma maitu marumaniriire. Ithoma ria mbere ri kuma Thaburi 101 to 5 tugithomerwo ni Karo, na ithoma ria keri ri kuma Thaburi 136 1 to 4 tugithomerwo ni Mercy. Bwana asifiwe. Ithoma ritu ria mbere ri kuma Thaburi 101 Psalms 100 kumia 1 nginya 5. Korwo nĩ muonete no twambĩrĩrie. Anĩrĩrai Jehova na gĩkeno, inyuĩ andũ othe a thĩ. Tungatĩrai Jehova mũkenete, ũkai mbere-inĩ yake mũgĩkũngũyagia. Menyai atĩ we Jehova nĩwe Ngai. Nĩwe watũmbire, ithuĩ tũrĩ ake. Tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake, nĩ ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Tonyerai ihingo ciake mwĩna ngatho, mũingĩre nja-inĩ ciake mũkĩmũgocaga na rwĩmbo. Mũcokeriei ngatho na mũgathe rĩtwa rĩake. Nĩ gũkorwo Jehova nĩ mwega, ũtugi wake nĩ wa tene na tene, na wĩhokeku wake nĩ wa nginya njiarwa na njiarwa. Thoma nĩ rĩgũthiĩ na mbere, niĩ ngũmũthomagĩra njĩtagwo Karonga Mao, na nimeokoka Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. Praise God. Thoma rĩa kerĩ rauma Thaburi 136 Psalms 136 from verse 1 to 4. Psalms 136 1 to 4 rauga atĩrĩrĩ: gĩcokeriai Jehova ngatho tondũ nĩ mwega, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ũcio Ngai wa ngai ciothe-rĩ, mũcokeriei ngatho tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. We mwathani wa athani othe-rĩ, mũcokeriei ngatho tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Mũgathei arĩ we wiki wĩkaga magegania manene, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Kiugo gĩgũkinya hau, rĩgũthoma gĩtagwo Mercy. Ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani. Thengi athomi aitũ nĩ gũtũthomera wega ũguo. Rĩu nĩ tũkũrũgama tũthagathage ngoro citũ, tũtongorio nĩ praise and worship. Rwĩmbo nĩ ngũraha marĩa mothe ũnjĩkĩire, na studio no mũtwĩkĩrĩre. Yeah.
I know I have limited time because our time is a bit spent in a good way. No riu nĩngwenda kũhoya tũgĩkĩora rwĩmbo rũroiga tũtige kũng'athĩria rwĩmbo rwene tondũ ti kĩhoto gũkĩng'athĩria rwĩmbo rwĩmbo rwĩ handũ rauga tũrũgarũge na he mũndũ wĩ haha hau hakũrũga aratua gũikara thĩ akaigua tũrũgarũge agacoka akarũgama ithuĩ tiwega gũkĩiga gwĩkora rwĩmbo rũroiga haya tũine gĩbungo kĩa mbere my brother na chorus ũcokere maya nĩ ũndũ wa mũndũ wĩ hara wĩna nguo ya ngirini maya no andũ amena nguo cia ngirini gũkũ nĩ aingĩ mũtigagĩtinde mũkĩrora mũndũ ũmwe na inyuĩ haya tũthiĩ na mbere ndatonya wĩra kũmũmenye ndatonya ndĩ mũhũ gĩthiĩ ũcio ũngĩmũriganĩtie mwĩra wa matha pastor nĩ hĩndĩ ingĩra wĩra na ndarĩte ona kĩ mũgeithie rĩngĩ mwĩra wa matha kũngĩkorwo ũrĩa ũhũtĩte nĩguo pastor ahũtĩte tũkĩrĩ ahũtu tũkiranĩrĩrie amen gĩbungo kĩa mbere na chorus rĩu nĩgetha tũkĩrũge wega twĩre mwathani nĩ magegania bwana tuge sana nĩ gũkorwo wĩ muoyo mũthĩ nĩ kĩama ona kwanja gũkorwo wĩ muoyo na wĩ mũhũtu nĩ kĩama nĩ ti kĩama kĩnene mũno bwana tuge sana gũkorwo wĩ muoyo na wĩ mũhũtu gĩkĩ nĩ kĩama kĩnene mũno tondũ nĩ kũrĩ matarĩ ho. There are people who died in the morning. They literally went. They are not there. But you are a miracle that have just happened. Wewe kiama kĩaringwo thaa ici atĩ wĩ muoyo. Bwana siwe sana. Na ũreke twambe tũhũre rũhĩ wega nĩguo ũkarugũka haha. Ũcio ũratũinithia nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũratũinithia chorus iyo? Nĩ weka nĩ ũyũ? Nĩ ũyũ ũrainithia? Aya gĩoke ndiĩ ndona ũgĩkĩina nyonaga ũkĩhoreria macini. Haya. Piga makofi vizuri. Nĩngũra marĩa mothe ũnjĩkĩire ciũngano-inĩ ciothe rũngĩkũgoca ndĩmenya twĩtiganĩwe ndingĩraiga amaerĩtĩte rũrũ ndingĩtoria nake nĩngũrũgarũga ngĩmũinĩra Jesũ tondũ nĩanjĩkĩire magegania gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda nĩkĩamũmũinĩra na gĩkeno naniĩ nĩngũrũgarũga ngĩmũinĩra Jesũ tondũ nĩanjĩkĩire magegania gũtirĩ ũremaga mũrũthi
Shangwe na vigeregere. Kama hiyo ndio shangwe yako na vigeregere ni hiyo, wewe na Kenya mnapelekana hivi kulingana na vile tumeambiwa na huyu ati Kenya iko wapi? Sasa wewe na Kenya wapi? Shangwe na vigeregere. Celebrating now because we could have died in January, could have died in February, could have been taken to ICU in March, maybe could have been buried in the month of April, but the devil is a liar. He has already lost the battle. He cannot kill us now. 2025, we are coming, we are coming. We are not dying now. Where is your celebration once again? Hey! Where is your celebration once again? Come on, PCS Oceani, celebrate the goodness of God. Sherehekea, sherehekea. Hallelujah. Amen. Ya muhimu ni wakumbushe, hatuko katika ibada ya mazishi, tuko katika ibada ya kumshukuru Bwana kwa sababu ya yale ametenda. Bwana asifiwe sana. Geithio cio ngio mwire wa matha oroigereria totengeretio ni mikora. Tumpigie mchungaji makofi mazuri, amefika. Amen. Thank you sir, thank you sir, thank you sir. Salimia mtu mwambia wa matha kungikorwo no tengeretio ni mikora oguo niguo ugaga mbu nikio huragwo we nikio huragwo. Bwana asifiwe sana. I want us to make another joyful noise, for the Lord has done it. The Lord has. We are standing here because he has made it possible. Bwana asifiwe sana. Not because we have money, we have life. And with life, we can make money. Come on. I said with life, we can make money. We may not have money, but we have life. And for the gift of life, once again, your hands above your head, mikono juu ya kichwa, vinywa vifunguliwe, tumshangilie Bwana wa mabwana. Hallelujah! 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 In Jesus' precious name. Somebody shout a big amen. Rugeithia mundu wa matha, mugeithia mundu mweretu wa matha. Tamakawe ni ugutura. Mwire ringi wa matha.
tiga we na kaundu kani utigitie we ni uguturaga in Jesus name. Nyita guoko kuu kwa mundu ucio, nyita guoko, squeeze it like you believe in that, like you believe that's a miracle. Squeeze that hand. Ndagĩke mwe cokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio. Ĩra Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho kũngĩkorwo ũyũ nĩ wa mũtũria muoyo. Father, I thank you. Lord, I thank you. In this Thanksgiving service, I thank you for the gift of the life of my partner, the one I'm holding the hand with. I thank you, oh God, that you have seen it wise in your wisdom to keep this one alive. Father, I thank you. Father, I thank you. Father, I thank you. Father, I thank you. I thank you. We give you praise and we give you glory in Jesus' name. Amen. Father, I ask of you that you may speak unto us. Aleluya, ngoro citu na meciria maitu ekana ithuĩ o ũrĩa Ngai angĩka twerekereria na kũrĩ we. In Jesus' name we pray and we give thanks. Roro cio mũriganĩtio mwĩre wa mathaa, you may sit down and never go down. In Jesus' name. Amen and amen. Amen and amen. Ũmũthĩ tũkĩte gũcokeria Ngai ngatho na kĩũria kĩrĩa tũrorania kumia rũcinĩ tũracokia ngatho nĩkĩ, na njĩra ĩrĩa twĩnayo nĩ tondũ Ngai arĩ ho. Rũcio mũriganĩtio mwĩre kumia Januari Ngai arĩ ho. No gĩthomo gĩakwa no mũhaka ũkorwo ũriganĩtie na mũndũ wĩna ngoro njega. Ũngĩkorwo ũriganĩtie na mũndũ oro ũguo nĩ ũkuona thĩna. Nĩ ũkorwo ũriganĩtie na mũtumia araire akĩhũrwo nĩ mũthuri nĩ ũkuona thĩna. No mũndũ wĩna ngoro njega, Bwana asifiwe sana, tondũ rĩu twakiranĩra gũkũ tũgũkiranĩra nginya tũkĩinũka. Na wona mũndũ agĩgũkirĩra thaa ici no arĩ kũhoya mbia cia mũtura. Koguo kaba kwarĩirie kanitha mĩario ĩthirĩre kũ? Mĩario ĩthirĩre gũkũ. Bwana asifiwe sana. Rĩu ndũkĩra mũndũ mwĩre tamaka kumia Januari nginyagia thaa ici Ngai akoretwo eho. Bwana asifiwe sana. Na kiu nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa gũcokeria Ngai ngatho, tondũ akoretwo arĩ ho. Akoretwo ĩkĩ? Yes, Ngai akoretwo thĩinĩ wa maũndũ mothe wanagerera. Akoretwo thĩinĩ, akoretwo eho. Gĩtũmi gĩa gũcokia ngatho kĩa mbere nĩ tondũ Ngai nĩ abatarĩtio nĩ ngatho. Ngai nĩ abatarĩtio nĩ ngatho. Maandĩko thĩinĩ wa Thesalonike wa mbere 5:18 maandĩko makauga gĩcokagĩria Jehova ngatho maũndũ-inĩ mothe, tondũ ũũ nĩguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo. Cokagĩria Ngai ngatho thĩinĩ wa maũndũ kĩ mothe, tondũ ũũ nĩguo endaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ngai nĩ endete mũno gũcokerio ngatho. Ndareke ndĩmwĩre gũtirĩ ihoya rĩ hinya thĩinĩ wa mahoya mothe manahoywo ta ihoya rĩa gũcokia ngatho. Hallelujah. Ta ihoya rĩa gũcokia ngatho. Na tondũ ndirĩ na mahinda maingĩ na amwe manyitaga kĩhunjio na tũrũgano, reke ndĩmũganĩre kamwe. Nĩ kwarĩ mũthuri wetagwo Mulu Mutisia. Mulu Mutisia. Na nĩ kwarĩ na ũngĩ wetagwo Kariuki Chotara. Athuri acio erĩ, na nĩ harĩ ũngĩ wetagwo Againe. There were three of them. There was Againe, there was Kariuki Chotara, na nĩ kwarĩ na Mulu Mutisia. History ĩtwĩraga andũ acio matiarĩ athomu, no nĩ mekĩrire nguo cia graduation na makĩhũrwo mbica. Na nĩ ũndũ wa gwĩkĩra nguo cia graduation gũgĩtuĩka nĩ mathoma na no mathiĩ mbunge. Na nĩ maheagwo nginya gĩtĩ kĩa mũnyinyi wa waziri. Arĩa mekũririkana matiaheagwo gĩtĩ kĩa waziri tondũ nĩ megũthũkia maũndũ. Maheagwo mũnyinyi wa waziri nĩgetha matũre maimĩte waziri thutha. Rĩu rĩ, Moi agĩthiĩ Naikuru, Kariuki Chotara akirogama akira, mtukufu rais, nataka kukushukuru sana kwa sababu nilipokuja Nairobi niliona watu wa Nairobi umewawekea hii kitu hii. Akiulia wale urajiri sietagwo atia, akimwira uliwawekea
kuwekea hizi hanging bottle zinawaka. Na juu umefanya kazi mzuri sana, akiranda adwana Ikuru. Tupigie rais makofi mazuri. 1 2 3 go. Hip hip hip. Ndio ndio mahuraga he. Ni mwaririkana. Moire kia hori roro he. So tarado mbia nikia arenda. Arenda riri. Tondu aingĩ matire maranyita hanging bottle cinetu. Arenda riri. Hanging bottle icio ciĩkĩrĩtwo Nairobi rĩ, ciĩkĩrwo na Ikuru. Arĩa matarĩ maranyita kĩrĩa kĩndĩ mũtarĩrie. Hanging bottle nĩ matawa ma barabara. Na nĩ arenda ciĩkĩrwo kũ? Na Ikuru. Moi nĩ ũndũ wa kũgathĩrĩrio. Kũgathĩrĩrio tu. Arũgama nĩ Moi ũranjagĩrĩria. Asanteni sana Getini. Akiuga wapi Gĩcũrũ. Rĩu arĩa maramenya Gĩcũrũ arĩu. Arĩ chairman wa Kenya Power. Wapi Gĩcũrũ. Gĩcũrũ akĩrũgama. Umesikia vile Kariuki amesema, wekea yeye mataa hapa Nakuru. Ũguo nĩguo matawa mekĩrirwo na Ikuru. Ndaturirie maru, ndaitire mamira, ndathiginire, amũcokeirie ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ arekĩte kũndũ kũngĩ. Na Ikuru gũkĩgĩa matawa. Kĩrĩa gĩtũmaga wage kĩama mũtũrĩre-inĩ, tondũ wanjagia na mahoya ũkarĩkia na ngatho. Ngatho nĩcio ciagĩrĩire kwambĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ona mahoya maku mothe no mathirĩre ngatho-inĩ. No mathirĩre ngatho-inĩ. Ũke tu mbere ya Ngai ũmwĩre Mwathani, ndagũcokeria ngatho mũno mũno mũno. Kũngĩkorwo nĩ niĩ ndũgamĩte ũũ, niĩ ngarũgama, we wĩ Ngai. Ũreciria Ngai egwĩka atĩa? Egũkũhe hinya makĩria wa kũrũgama makĩria. Kũngĩkorwo Mwathani nĩ ndĩ na magũrũ merĩ maya, na hĩndĩ ĩyo ndĩramenya nĩ mbaco mahana ũũ. Kũngĩkorwo nĩ niĩ Mwathani ndĩna maya merĩ, tamaka wĩ Ngai, amũkĩra ngumo na ũgooci. Nĩ wanyita ũhoro ũcio? Mwathani nĩ waheire rĩrĩ iniũrũ atĩ ndĩrahihia ũguo birirĩ, rĩtiĩkĩrĩtwo mask, ndĩrahihia wega biũ. Tamaka we, nĩngwenda gwatũrania nawe. Kĩrĩa kĩngĩ ũngĩbatara ũkũheo nginya ũtetĩtie, nĩgetha ũgoka rĩngĩ ũcokie ngatho. Bwana asifiwe sana. No rĩu andũ aingĩ tũkaga mbere ya Ngai, we Ngai nĩ watũtiganĩirie, ndũtũririkanaga, ndũtũrathimaga. Mahoya mau matũraga marĩ o rĩera-inĩ, tondũ mahoya matindĩkagwo nĩ ngatho. Haleluya. Na Ngai ndabatarĩtio nĩkĩ? Nĩ ngatho. Mwana witũ reke ngwĩre, wenda gũtorania gũkũ thĩ, tuĩka mũndũ wa ngatho. Andũ a gĩthomo kĩa rũcinĩ nĩtũhĩtanirie nao, na nĩngenire tondũ nĩndĩmerire mũtumia wothe wĩ nyũmba ĩno, cokagĩria mũthuri waku ngatho, tondũ athuri mahana Ngai. Ũguo mwandora noguo mandorire onao. Ũguo mũrandora noguo mandorire. Na ndamera ona kwĩkorwo gakuo karĩa wĩkĩrĩte thaa ici, nĩ ũrona tarĩ ko gekĩra Christmas, nĩ ũgagekĩra ũgĩcokagia ngatho. Ndandi witũ nĩ thengio mũno. Gakuo gaka tamaka wakũrire Christmas ĩrĩa yathirire, na kanjakaga tiguaga wega mũno. Hwaĩ-inĩ gũgĩkinya ũkuona kangĩ, no ũkĩra na mbũgĩ. Kĩra na mbũgĩ. Ndũngĩgũrĩra mũndũ nguo we, nĩ ndiũra wĩciragia. Rĩu ĩno nĩ nguo ya Christmas ĩyo yathirire, ũgwĩkĩra nginya wĩkĩre irakeo. Tondũ athuri mahana Ngai, mendaga gũthuthĩrwo na ciugo cia ngatho. Bwana asifiwe sana. Okorwo riganĩtie na mũtumia ta mwĩre wa matha, nona nginya mũtingĩrana, nona mũthemba mũrandora ta mwĩre wa matha, cokagia ngatho. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ akenaga nĩ gũcokerio ngatho. Praise the name of the Lord. Ngai nĩ akenaga nĩ gũcokerio ngatho. Ta rĩu nĩ mũtumia wako kwĩko nĩ kũrĩ kĩndũ ahotete nakĩo, tondũ niĩ ndiendete kũrĩa, niĩ ndirĩ irio, niĩ ona ingĩgoka kwanyu mũnyume irio ngathi ngĩcokagia ngatho. Mwathani nĩ thengio tondũ matinanogia na kũrĩa. Nĩ irio tũtiguanaga oro ũguo. Rĩu no tũcemanie na athuri tũrĩe nyama matharane, ngorwo ndarũmatona. Ũhoro ũcio nĩ ndiĩ ũhoro wa mũrĩre tiri. No rĩu mũtumia akwa nĩ ageretie, ndĩaga ngaigua njĩra atĩrĩ, ũmũthĩ ndandima, ũgeretie Ngai arokũrathima. Rĩu rũciũ ngĩerutanĩria nĩgetha nyingĩ njigue, arabu no agĩkwĩra ũguo, gathithi gakoragwo gekega. Wona gathithi gatheru, wona thaya Ngai nĩ waheire mũndũ mwega ũyũ.
muthuri arege kunina ndongerea kuria mwana acio mukuriaga ri ndukumeraga ni uri mucie tutigagiria matigio guku hindi ciothe ithuĩ twĩ nyau ucio muthuri ari ukage muhunu hindi ciothe. Bwana ziwe sana. Wirute gucokagia ngatho, wirute gucokagia ngatho tondu wa mbere Ngai nĩ abatarĩtio nĩ kĩ? Nĩ ngatho ici. Ũndũ wa kerĩ kĩrĩa gĩtũmaga tũcokie ngatho nĩ tondũ everything is from God. Everything is from God. Kĩrĩa gĩothe twĩna kĩo nĩ kĩa Ngai. Kĩrĩa gĩothe twĩna kĩo ndagĩka ĩno nĩ kĩa Ngai. Maandĩko moigĩte gũtirĩ kĩndũ mũndũ angĩgĩra gũkũ thĩ gĩtathĩtwo nĩ igũrũ. Kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo nĩ gĩa kĩ? Nĩ kĩa Ngai. Ona ũngĩcara atĩa ũkiugaga rĩu we nĩwe mũthũkũmi ũrĩa woma, we nĩwe wĩ hakiri iria nyingĩ biũ, reke ngwĩre kamũndũ kamwe karĩmire mĩgũnda ĩkĩihũra irio gagĩcoka gagĩũka gagĩaka makũmbĩ gakiuga rĩu ngũgetha ndĩcige gũkũ makũmbĩ nĩ tondũ hinya wakwa nĩ ũndeithĩtie, rĩu no gũikandirikanaga thĩ kũrĩa na kũnyua, gagĩtũmanĩrwo gakĩrwo kĩrimũ gĩkĩ hwaĩ-inĩ muoyo waku nĩ ũgwĩka atĩa? Rĩrĩa wariganĩrwo nĩ Ngai mũhĩtanagia na Ngai. Bwana asifiwe sana. No mũhaka every day ũkaririkanaga kĩrĩa gĩothe wĩ nakĩo ta maka nĩ Ngai ũkũhete. Hallelujah. Mũithikiri ũrĩa ũtwarithagia nĩ Ngai wakũheire. Na inyuĩ mwĩ ngari mũtigacoka kũruma andũ a mũithikiri, tondũ ngari ĩyo waheirwo nĩ Ngai no waheire ũcio mũithikiri, na Ngai nĩ acenjanagia maũndũ. Wahota gũgekora mũithikiri igũrũ nĩgetha ũgĩe kĩrĩa gũkũ mũiguĩra mũndũ wa mũithikiri aiguaga rĩrĩa ũmũthekagĩrĩra. Gũtirĩ kĩndũ mũndũ ena kĩo thĩ ĩno atahetwo nĩ Ngai. Praise the name of the Lord. Rora ũcio ũngĩ ũmwĩre everything you have. No ngorwo riganĩtie na mũtumia ũmwĩre nginya wigi ĩno Bwana asifiwe sana. Nginya wigi ĩrĩkũ ĩyo ĩkirĩte nginya maitũ ndĩrona mwega mũno hana na gĩkũbia kĩega piũ thamaka tũhetwo nĩ Ngai. Hallelujah. I say praise the Lord. Makanitha ũyũ ndauga gĩkũbia andũ mehũgũriri kĩndũ gĩothe twĩna kĩo tũhetwo nĩ kĩ? Kanitha ũyũ nĩ Ngai ũheanĩte, na mũtikanone ta mwĩna kanitha mwega gũkĩra arĩa angĩ. Aca no gũke gĩthingithia rĩrĩa mũgatua nĩ hinya wa moko manyu wĩkĩte atĩa? Ndĩmũririkanie ũhoro wa njamba ĩngĩ Bible-inĩ yecarire na hinya wayo ĩtagwo Nebukadineza. Nebukadineza akire itũũra agĩcoka agĩaka mũciĩ mwega mũno. Maandĩko moigaga agĩthiĩ balcony-inĩ akĩyũria na ngoro yake, ona ndaririe na kanua, akĩyũria na ngoro yake nĩ hinya waũ ũngĩaka itũũra ta rĩrĩ tiga o Nebukadineza we ĩika. Nebukadineza gũtirĩ ũndũ ũngĩekĩte, ona ndarumĩte ona ũ, ona ti mũthamaki ũragĩte, kuuga ũguo tu. Maandĩko moigaga agĩtuĩka ndegwa ya gĩthaka, kuuga ũguo tu, tondũ nĩ agĩra Ngai handũ. Na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno twĩ nao mĩtũrĩre yao kana meciria mao na ngoro ciao Ngai acituire ndegwa ya gĩthaka tene. Ũkonaga mũndũ ena mbia no ndarĩ point arutaga. Mũcemania andũ a mũthemba ũcio, mũcemanio-inĩ mwega no gũtirĩ ũndũ aroiga, na ũrĩa oiga akarakaria andũ, tondũ Ngai amũtuire ndegwa ya gĩthaka tene, nginya rĩrĩa akamenya kĩrĩa gĩothe nakĩo aheirwo nĩ Ngai. Daudi akĩũria Mwathani nĩ kĩĩ ingĩgũthukĩra nakĩo nĩ ũndũ wa mawega marĩa mothe ũnjĩkĩire. Akiuga no njoire gĩkombe kĩa ũhonokio ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa marĩa mothe ũnjĩkĩire. Bwana asifiwe sana. Rũciũ mũriganĩtie mwĩre oya gĩkombe kĩa ũhonokio kĩihũrie ngatho ũcokerie Jehova. Bwana asifiwe sana. Ndũmwĩre rĩngĩ oya gĩkombe kĩa ũhonokio kĩihũrie na ngatho ũcokerie Jehova. Praise the name of the Lord. Tondũ rĩrĩa ũkegũtha gĩthũri, rĩrĩa ũkegũtha gĩthũri kũngĩkorwo Nebukadineza, arabu ndaumakagia Reverend Gĩkonyo, mĩaka yothe mũgwanja ya Nebukadineza gũtirĩ mũndũ ũngĩ waikarĩire gĩtĩ kĩu kĩarangagĩrwo gĩtarĩ mũndũ.
muthamaki ng'ombe githaka gite kirangagirwo gitare mo ogwo ni kuga andu no monage tawe mundu na nduri mundu Ngai aguthengirie tene ndukoragwo ho ndahoya tukirikia mwaka uyu gutikagie mundu wa muthemba ucio kanitha-ini uyu na andu a Ngai moige amen. Hallelujah. Tondu kiria giothe twina kio tuhetwo ni Ngai. Number 3, riria twaga ngatho twagaga hinya wa guthie na mbere. Riria twaga ngatho twaga hinya wa gwika atia wa guthie na mbere. Maandiko moigaga Israeli thiini wa Exodus 16:12 maandiko moigaga ati Israeli makinegenera Ngai mari werũ-ini maikarire werũ-ini kahinda kanene gukira uria mangioimirire korwo mari na ngatho. Let me say this in a nutshell. Mundu uria ucokagia ngatho kaingi ni athiaga na ihenya gukira mundu uria unegenaga. He who that has a heart of gratitude moves faster than anybody else who does not give thanks to God. They stayed in the wilderness. They got stuck in the wilderness because of their hearts being ungrateful. Oresiria hideno Musa aranegena mwathani uraga andu aya ombe andu angi mwathani thengeria andu aya ona tinda maciarire mwathani ngireria andu aya uresiria ni guthie mathiaga ithe tikurugama marugamite no riria manjiriirie gucokia ngatho Ngai akianjia kumatwara na mbere. Ngai akianjia kumatwara na ki na mbere. Niki gietumire Musa ndagakinya itura ria kiraniro na niwe Ngai erite thie unjoere andu akwa kuria Misiri umatware Kanani bururi ndereire maithe ni tondu werũ-ini aturage mundu wa kunegenia Ngai. Mwathani andu ane megukua Musa ariria ihiga rirute ihiga uranjira ndiriariria ikirugutha rigika ogwo niguo Musa atakinyire. Andu aria matacokagia ngatho matikinyaga kuria mathiaga. It is my prayer ati twacokia ngatho Ngai niegututwara kuria twathiaga. Mutiuge amen. Hallelujah. Takuthira mundu ucio ngimuriganitie nake ngudi no muguthe ngudi nene muno umurie urarega kuga amen kari wewe. Nasifiwe sana. Tondu andu aria matacokagia ngatho Reverend Gikonyo marugamaga handu hamwe na maturaga mathirukaga handu hamwe ta ndahi. Ukamona mathirukite handu matithia kundu tondu maturaga inegene. Uyu muthuri ti mundu kabainga hikirie kirugio ndugage na ruo savasi uyu mutumia nake ni gitangari kia mundu ndimenyaga mucio ucio nduthiaga kundu. No riria uka appreciate uria maundu mahana Ngai akuheaga hinya wa guthie na mbere. Bwana sifiwe sana. Hallelujah. The fourth one, which could be almost the final one, giving thanks changes our perspective. Giving thanks changes our perspective. Riria twatuika andu a gucokeria Ngai ngatho ni undu wa wega wake na utugi wake Ngai nginya ni ekiraga ngoro citu gikeno. Ni ekiraga ngoro citu ki gikeno. Ungikenda kumenya mundu utacokagia ngatho ni mukara nake raini ya mucere. Uhikiti wa bare yao ti wa tata wao ona ndoine wao ekurehete mundu ungi mwari taraini ya mucere uthire andu atatu kuma haha 1 2 3 haha agarukaga agakuria uo ni uhiki matara menyaga andu othe ni meguka no mundu wina ngoro njega agwa muthenya ndagucokeria ngatho tondu riri ni kuri mare ya ithu ni kwaga tweka atia ono gaikara we mukenu riu kumbia ndagikeo wanji kunegena urionaga neti ya muiretu ndimuiganite thuti ya mwanake itihanaine marangi tondu rira waga gucokia ngatho nake ngoma akuhinguraga maitho na ngoma riu anjagia kuona mauru mothe mauru mo tani ukaraga gucokeria muthuri waku ngatho kumbia hindi iyo muturite nake miaka 25 hari ukanji kuonera ni muru hau ni ukanji kuona ni ari bogoro na miaka 25 bogoro icio ucikumbuthaga miatuka o muthenya na nduonaga no riria ngoma agakuhingura maitho wanjie kuona ta ngoma ni undu wakwa gucokia ngatho ni wonaga nginya ritho rimwe riake ni inini gukira riringi
cokeria Ngai ngatho hindi ona guo kanje kuona kanitha mahetia ma kanitha no riria goka na ngatho Ngai akuonagio mawega. Can somebody say amen? Can somebody shout a big amen? Hallelujah. Arata kwa mwa maugite ni mekuhinga wira kimera tuhoe icokeria Ngai ngatho nundu wa kumahe wira tondu kuria angi matari nginya umuthi nduri urahinga ono gucokia ngatho. Nyanya ici tiragurwo Ruto Kasongo ye agatwikite okuguthwo nĩ ithaa gũkũ bũrũri-inĩ arĩa angĩ magĩtonga. Nĩ mũranyita ũkuonũrwo ndirarega atĩ kũrĩ maũndũ matarathiĩ wega my brother, ndiretekania nawe no niĩ ndingĩruma bũrũri tondũ niĩ ndiaciarirwo Amerika, niĩ ndaciarirwo macani-inĩ na haha Gĩthũngũri. Njigua maitũ atuaga macani agĩkĩra na kũu rungu cũcũ makĩũria wagathania thikũ wagathani magĩũka macemete macani-inĩ macemete magĩũka magĩkora ndĩ hau. I have come. Niĩ ndaciarirwo macani. Rĩu andũ a Gakani mũrathekerera nĩkĩ? Na riũa rĩrĩ rĩratwarĩra ithuothe ũciarĩrwo Agakani kana ni macani-inĩ tũhiagia rĩera rĩrĩ. No ũhoro ũcio gwĩbundithie gũcokagĩria Ngai ngatho, na nĩndarĩkia kũhunjia. Gwĩbundithie gũcokagĩria Ngai ngatho thĩinĩ wa maũndũ mothe rĩ. Bible harĩa tũthomeirwo kĩrĩa ĩkuga atĩrĩ, be anxious for nothing but in everything by prayer and thanksgiving make your request be known to God. Ndũkanamakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no kũgera kũrĩ mahoya na gũcokia ngatho. Cokagia ngatho. Hallelujah. Ũmũthĩ kwaya nĩ mwaina wega mũno. Yes. Kwanja rwĩmbo rwa kerĩ harĩ ũndũ mũgũtũthoimaga naruo, harĩ ũndũ mũgũtũthoimaga naruo gũkaigua we kwĩna harĩ ũndũ tũmĩgambo twanyu tũgũtwaranaga ithe matina wega mũno ũmũthĩ mahũrĩra irũhĩ. Rĩu nĩwanyita ũngĩaga gũcokia ngatho atĩ mũtũraga na mũndũ no kũnegena ũnegenaga mũndũ ũcio nĩ akũnogio nĩwe. Niĩ tani tũngĩikara na andũ acokia ngatho nĩ tũkũranwo tondũ na mahoya manene matarĩ na ngatho matirĩ na bata. Wĩbundithie gũcokagĩria Ngai ngatho, na rĩrĩa wacokia ngatho ndũkamakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Benefits of thanksgiving. Number 1, faida cia gũcokia ngatho. Na nĩndarĩkia rĩu ndarĩkia biũ kĩa hanĩ ndarĩkia. Thanksgiving is the key that opens another door after the other door. Ngatho rĩ nĩcio cabi iria ihingũraga mũrango thutha wa mũrango ũrĩa ũngĩ. Tondũ thĩ ĩno tũtũragio nĩ mĩrango. Thĩ ĩno tũtũragio nĩ kĩ? Kanitha ũyũ wĩna mũrango ũmwe, ĩrĩ, ĩtatũ, ĩna, ĩtano, ĩtandatũ, mũgwanja, ĩnana, kenda, 10. Tũtũragio nĩ mĩrango na o mũrango rĩ wĩna bata waguo. O mũrango wĩna bata kĩ? No nĩgetha ũtonye kuma mũrango ũyũ ũgereha gatagatĩ ũthiĩ ũyũ ũngĩ ũhingũragwo nĩ ngatho. Ngatho cia rĩrĩ ũyũ ũrahingũrĩtwo. Nĩ mũranyita? Ndĩrageria gũtuĩka very simple. Ũyũ ũngĩ ũrahingũrĩtwo rĩ ndũkaũrume, ndũkarume ũyũ. Cokia Ngai ngatho nĩ ũndũ wekire atĩa? Ahingũrire. Ũgĩcokia ngatho rĩ Ngai akahingũra ũyũ ũngĩ. Hallelujah. Enter his gates. Give me that scripture. Enter his gate, not one gate. Enter his gate with thanksgiving. Ithio mũthĩ tũtiracokia ngatho nĩ ũndũ wa mwaka wa 2024. Rekei ndĩmũgegie. O rĩrĩ wacokia ngatho ndũgeterere December 31st. 25 yaku nĩ yahingũka. Irathimo cia 2025 already nĩ ciahingũka. Bwana asifiwe sana. Where is the scripture? Psalms 100 verse 4. Ukatuhujie brother. Igoro ni koraihu. Wapi yo Zaburi? Kai tutali na mundu hare. Psalms 100. Put it in whatever language. Hindu, English, Kikuyu. There now.
Bible you get enter his gate with thanksgiving and his courts with praise. Bwana asifiwe sana. His courts with what? With the praise. Hallelujah. Asa siara megoko na diko nira mewera. Birewera. Ni mwana ora kehetia agwe. Akihaisa haha na tu ora hutia deni dira. Ukaje kuka kanitha we na ngoma. Na ne asa me na thina. Hallelujah. Jesu gire reke ciana cioke na kuri nie no ndugire cioke cikarage kigoko na ini. Na kana ko Ngai aroka rathima. Mutuge amen. Now, maandiko ni magire. Enter his gate with thanksgiving. Kogo ukiuma gate ino ri enwe giri utanaba kugutha ihinguke ri cokia ngatho ni undu weno. Ukicokia ngatho ni undu weno ino ni kuhinguke hingukaga. Hallelujah. Enter his gate. Tusome kwa pamoja. Enter his gate. Tarora yu neighbor mwire wa matha. Guku kwa Ngai kihingo ti kimwe. Ihingo ni nyingi. Enter his gate with thanksgiving and into his courts with praise. Be thankful to him and bless his name. Bwana asifiwe sana. So thanksgiving is a key that opens another door. Number 2, thanksgiving is the energizer that renews our strength and determination for the next level. Thanksgiving is an energizer. Energizer. Niwe twikiraga hinya wa guthi na mbere. Gucokia ngatho gutumaga tugie na hinya wa guthi na mbere. Tondu theinie wa gucokia ngatho ni kuri undu Ngai ekaga. Somebody shout a big amen. Number 3, thanksgiving reminds us that the excellence of power is not of us but of God. Gucokia ngatho guturirikanagia hinya uria wothe tuhuthirite ti witu ni wa Ngai. Hinya wothe tuhuthirite praise team hinya uria muhuthagira kuina ti wanyu. Mundu wa keyboard hinya uria huthagira kuhura keyboard ti waku. Muhunjia tanie hinya uria ndirahuthira ti wakwa. Athuri a kanitha gutongoria hinya uria marahuthira ti wao. The excellence of power is not of us but of God. Can I repeat again? The excellence of power. Gutira makani maundu maroneka magithi wega atia hinya ucio ti witu hinya ucio ni wa Jehova. Ndemuririkania andu a Ngai gutiri undu wikikite muturire-ini waku Ngai atariho. Gutiri undu wikikite gukoma Ngai akoragwo ho, gukira Ngai akoragwo ho, kumagara Ngai akoragwo ho, gucoka Ngai akoragwo ho. Geithia mundu ucio muriganitio mwira wa matha gutira makania mari ogereire Ngai akoragwo ho. Bwana asifiwe sana. Riria wokerire rucini ugitua guthi thabari ukiigua unogereirio kiugo kome hanini ati ukire ndagika wengi ugiukira we mucerere ni Ngai wekire uguo ndugakuire bara. Ni muranyita. Riria mwana waku arwarire rucini ati akiremwo ni guthie thukuru ni Ngai wamenyaga agithie thukuru akunangwo maguru ni nduthi Ngai akimurwaria kaba tore ari muoyo ena maguru make meri. Geithia mundu mwire Ngai ari ho. Hallelujah. Ndukareke guoko kuu kimwire reke tucokerie Ngai ngatho. Ndumugeithio mwire reke tucokerie Ngai ngatho tondu Ngai ari ho. Ndumucokerie ri ndumwire ringi Ngai ari ho. Mwire Ngai ari ho. Ndumwire wa matha hindi iyo gwekikire uguo ukiona tari ngoma mwire ndiari ngoma ni Ngai waingiriire nigetha ukorwo wi muoyo. Can you clap your hands and celebrate? I said clap your hands and celebrate. Clap your hands and celebrate. Clap your hands and celebrate. Tondu wa riri andu a Ngai turi muoyo ona tugereire moritu, turi muoyo ona tugereire mbara-ini, turi muoyo ona thirikari ya Kenya tari njega, turi muoyo tondu maundu mothe marekika Ngai nioe niki girekika. Gutha mundu ngundi ringi umwire Ngai ari ho. Hallelujah. Ari ho.
ariho riria warwarire ugikoma thibitari thiku igiri tigo koma wakomete nĩ Ngai wa gũthengirie kũrĩ maũru mokaga akiona gĩtanda-inĩ gĩa thibitari no ho angĩkũhonokeria gũtha mũndũ ngundi rĩngĩ ũmwĩre tamaka Ngai arĩ ho. Hallelujah. And that is why today we gather in this house to give thanks unto the Lord. How many people now are ready to give thanks unto the Lord? By a show of hands, how many people are ready? Allow me to borrow your 1 minute, and I say this. Let me put this one here. I'm done. It's very serious to say this. If you look back, oria Joshua rire ciana turugame haha ndimwire kuma kuria tumite nginya turi Ngai ni Ebeneza. Ungirora kuria Ngai akurutite ri ni muranjigua na ndirenda kwaria uhoro wa bia no muhaka ciukire handu. Ungirora thutha kuria Reverend Gikonyo urore thutha haria Ngai akurutite January nginya haha na ureke gwa address ya riwe tondu we wahura ni ukumenya tugwikana ucoke urore kiria wikirite bahasa aturenda gucokeria Ngai ngatho na kio ri ona ungikinya makinya meri no gikorwo kiho ti wingi wa indo iria turaruta no ni ngoro iyendeire gucokeria Ngai ngatho. Bwana siwe sana ndirekire ibada handu ya gucokeria Ngai ngatho ondititwo na andu acio makirwo marute kindu tungicokeria Ngai ngatho nakio tucoke tuthi nacio muciĩ wa ciana tondu irari organization tuthi kuru cio muciĩ wa ciana thiini wa andu 250 bahasa 10 irari na igana bahasa 20 irari kindu mundu akoya bahasa agacokia itheri icio ingĩ ciothe irari na 50 bahasa igĩrĩ irari na ciringi 5 Kararucio mũriganĩtie nake akahoro mũria wa matha andũ acio rĩ ona tũtamoĩ rĩ mena mũtwe mwega. Ĩtondũ tũngĩkĩrora kũrĩa Ngai atũrutĩte rĩ nginya harĩa tũkinyĩtie rĩ ithuĩ tũgeria kũmuonithia nĩ tũramũcokeria ngatho. Bwana siwe sana tondu nĩ ndiramenya ũrĩa megwĩka mekũrũgama haha matwĩre tũrenda kuoya mũhothi ũcio nĩenda njue tũrenda kuoya gĩcunjĩ gĩa 10 arabu rĩ icio ingĩ ciothe cia sadaka rĩ tũtue nĩcio tũracokia nacio ngatho. Aca ngatho ikirĩte kĩrĩa ũhothaga tondu ngatho nĩ rũri rwa mbara iria Ngai akũrũĩrĩire. Bwana siwe sana ngatho nĩ rĩrĩ nĩ kuonania tiwe nĩ Ngai ũgũkinyĩtie haha. Hallelujah. Tukĩgĩthi cio ngĩmũria wa matha tondu wakira ũguo rĩ kogũbangĩte atĩa mũria rĩngĩ wa matha tondu ũgũbangĩte ũguo rĩ tondu wakira ũguo rĩ kaĩ ũgũbangĩte atĩa. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Wow, thank you mũhunjia witũ nĩ ũndũ wa gũtũririkania ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho tukaga gũcomplain tugacokeria Ngai ngatho nĩ maũndũ marĩa twĩkĩire. The key word nĩ gũkorwo twĩ muoyo tondũ kwĩ mũndũ wachivĩte maũndũ macio mothe ũrerirĩria no arathikirwo ira. Koguo twĩ na ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho na ihinda rĩrĩ nĩ tũkũheana indo citũ tũgĩtongorio nĩ Elder June. Praise and worship. Thank you. Peterson, wewe nagojea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Masaa yetu imeenda sana. Nataka kuwaomba tu tafadhali tusitoke kama hatujapewa maombi ya mwisho na mchungaji wetu. Ametoka Tasia tu ndio akuje akusalimie mwaka ukiisha na akupee baraka. Bwana asifiwe. Na tondu niwe muthĩnjĩri Ngai witũ akũhete thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, please
ndakuhoya tugikinya thaa inyanya nĩ tũgũkorwo tumĩte. Bwana asifiwe. Twĩtĩkĩre tũcokerie Ngai ngatho na kwĩendera. Peterson, dakika moja. Bwana Yesu asifiwe. Nisalimieni. Bwana asifiwe sana. Nataka kushukuru sana because wenye walikuwa hapa last Sunday hatukuwa tumia development pande ile. Now we are done with the plaster, tumebakisha floor, and so we have faith that come January watoto watakuta classes zimeisha. Tupige makofi. The second report is about the 10 bob. Abia mwenzako 10 bob. Tukire na tukira 10 bob per day. Shiringi 10 o muthenya. Within those 2 weeks, nituorete gukuhiriria shiringi 100. Pigeni makofi. Koguo ni kuga if only ekuma thiini wa ngoro citu, by the end of this year we shall be able to have achieved the 4 million that we are targeting. And so esteem angĩkorwo ndũrekĩra 310 cia mweri ũyũ oya thimũ. Angĩkorwo nĩ ũrariganĩirwo, let me start with the youth. Youth walisema hawawezi kosa 10 bob. Tulikuja tukaround kwa main church na utiathire kũrĩo. Koguo ndĩroria wanarika wote na teens simameni. As long as you have a phone, teens and the youth, wherever you are, please, naomba tusimame. Naona kule juu wengi sana. Wakati tuli launch the 10 bob in the main sanctuary, tutiathire kwao na kwa idhimo, chukueni simu zenu. We want to register you with that 10 bob in the phone. Na magikaga uguo, ona ithuĩ members twaitwa register, oyai idhimo, inyuothe oyai idhimo. Ona watuĩkĩra 10 bob nĩ yarĩha mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana wanarika. We want you to register in this. Chukueni simu, eda kwa M-Pesa. The pay bill is in the screen, 522533. 522533. Account number weka 7939092 hash your name and district. Pay bill 522533. Kwa account weka 7939092 hash your name and district. Then weka amount. Kama ni 10 bob, 20 bob, 50 bob, 100, you can pay a whole month, and then let every month tuweka uguo and tukuona maundu magithii na mbere. Adime, so far so good. Thank you because of support, and I believe together we can do more. Thank you. Thank you to appreciate our chairman wa development. Asante sana. Tunajua tukipata pesa tunataka kupiga our abortion block ile iko pande ile Langi. Kwa hivyo members, tafadhali tukipata before turuke mwaka, tunataka tukikuja the new year tukue tumepiga Langi. Kuna watu wawili walikuwa naombewa watoto ndio tuende vizuri. Kuna watoto walikuwa naombewa watumaini. Wakuje wazazi, wakuje haraka please. Mchungaji, walikuwa wazazi wawili. Na tafadhali tukiombea mtoto sio kumaanisha amepatizwa. Tafadhali tufuatilie hivyo. Tumeombea mtoto juu amemaliza 3 months nyumbani amekuja, but make sure umeona elder wako muingie class mtoto apatizwe. Tulikuwa na family mbili, elder Charago. Tulikuwa na family ingine. Wanakuja. Kaedere tufanye haraka. From there tutaenda kwa 10%, alafu ndio tuingie Thanksgiving. Anything yoyote tunafanya na Thanksgiving. Bwana asifiwe. Praise be to God. It has been preached to us. We can't say it
any better. Ati ngatho nĩ ihingũraga mĩrango. Gaka twetaga tunamwita nani? Ũyũ nĩ Jerani Mutegi. Kĩatho nĩ kĩbuĩte kana gĩtambua gĩkĩ? Igũkũbua aivwegani. Tũkũgĩa nĩ mũthamaki? Ũjũ nĩ mũthamaki? Nĩ kaĩnji? Gakabua gaka. Tũkana gũcokia kũ dedicate ciana ici tondũ if you give it to God, twerwo ati indo ciothe ciumĩte kwĩ Ngai. Kana mwana ũyũ nĩ kũrĩa nĩ matumbĩ kana nĩkĩo wa mũtongoraga nĩ njugu? Afala, nĩ kuma kwĩ Ngai. Kũgĩa mwana wĩna ũgima wa mwĩrĩ na kana kega nĩ kĩrathimo kwĩ Ngai. When you recognize it has come from God, then you have all cause to glorify God for that. Ũkarĩ mũtumia wake nĩ kairĩtu gaka rĩu ũyũ nĩ mũthuri na mũtumia. This is great. So you want to dedicate them to God just as Sarah did, just as Anna did for Samuel. She dedicated the child to God, and Samuel became a prophet. Ona tũrahunjia nake sawa sawa. Basi handũ ha gũturia maru haha, ile kitu iko wapi? Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, kanisa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Let us pray. Our dear Father, we come before the presence. Thank you for who you are. Thank you for your goodness upon each one of us, and particularly giving a gratitude of thanks to this dear parent. Thank you for giving them these gifts. We know it is by your grace. And as we usher them into your kingdom, oh dear Lord our Father, walk with them, protect and guide them as they grow up. They grow in statute, they grow in wisdom and in your favor. These are your servant. Walk with them in every way. Whatever they require in life, oh dear Father, provide for them. We speak blessings to the parent. We speak honor. Mwathani matuge no meke wega. Ona kugena mweke wa gucokia ngatho na kuneana ciana ici hari guoko gwaku, tondu guoko gwaku gutitiraga, guoko gwaku gutinogaga. Mwathani manyitirire, monekere ke ciana ici twike gikeno na itwike kirathimo kuri miturire yao. Tomaneana hariwe Mwathani matungate no marithie kiria mangienda ukamahe, kuria mangienda guthii ukamatwara. Ni ho ritu ria witikio, thini wa ritwa ria Ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru. Amen. Thank you. Wale wako na fungu la 10, wale wako na fungu la 10 tutaenda haraka, na wale wametoa fungu la 10 wakuje. Mchungaji usikae chini. Wale wako na fungu la 10, wale wako na fungu la 10 na wale wametuma, tusogee mbele kabisa. Kanisa tusimame. Bwana asifiwe. We have always said, and we always say that when we give it out of a voluntary heart, we don't get tired. We do it yesterday, today, and all the days. We want to speak blessings into your businesses. We want to speak blessings in all your endeavors, because everything that you have and you have come from him. Wewe nĩ Ngai ũmũtugĩte, nĩ Ngai ũmwĩkĩire ũguo, cokeria Ngai ngatho. Kwĩheana 10% of what you have God has provided is an act of worship. Telling God you have done it. It's not our scheming, it's not our effort, it is not what we know, it is by his grace. So may God bless you. May you find grace in what you do, and more of it, may you find happiness in your work
Whatever you do, may you find that joy, that peace that surpasses every human thought. This is our prayer. We do not try God, but we know when we trust in Him, the doors open. May your doors open. Where you want to go, may you get through. May you find a breakthrough in your finances. May you find breakthrough in your social life. May you find it. Receive it in Jesus' name. Receive it in His name. If you say amen, that is what is going to happen. And the day after, your future, you stand the same place to testify of God's goodness. We don't try God, He opens His doors. He opens His windows. That platform you are looking for, that opportunity you are longing for, is for the coming. Your best days have not come. Let's pray. Mwathani uri ngini twacokia ngatho. We niwe Ngai hinya maundu-ini mothe. Uratwira twakenerera mawira maria turutaga, twakenerera uria uratwika, nayo mirango ya uhotani ikahinguka. Mirango ya gikeno ikahinguka, utigu waku ukoneka. Aya Mwathani moete icunjĩ ciao na igũrũ gucokeria ngatho, kuga ati we nĩ uheanĩte, we nĩ ũtuganĩte, tuga ngoro ciao na meciria matũre makwendete na magũtungatagĩra, nakĩo kĩrathimo gĩaku gĩtũre kĩ igũrũ rĩao, na nĩ kuma rĩu nginya tene ona tene. Amen. Thank you. Juu ya masaa tulikuwa tumejipanga tuende na songs. Juu ya masaa hatutaweza kumake the songs, but tutaenda na district na tutaenda kwa haraka sana. Tutaanza na Bahati. Bahati watafuatwa na Tumaini. Tumaini watafuatwa na Halisi. Halisi wafuatwe na Muthaiga. Na nitaenda kwa haraka. Treasurer na Kalani mdogo wakuje. Treasurer na Kalani mdogo wakuje. Bahati tutakuwa tunakuja. Eoda anachukua. Eoda akichukua akikusalimia, mchungaji ako hapa unamsalimia, unakaa chini. Maombi ya pamoja tutafanya yote tukimaliza. Tukimaliza district zote, ndio zote tutafanyiwa maombi na mchungaji pamoja na baraka. Ni sawa hivyo? Bahati, na nitaenda kwa haraka please. Bahati, Tumaini wao wanajitayarisha, Halisi, Muthaiga. Kama wewe ndio mchungaji, uje saidie. Yes. Mujao mutheuka. Thank you. Nafikiri mmeona ile formula tunaenda nayo. Hivyo kama mko na familia, unakuja na familia yako pamoja. Tumaini wao wanajitayarisha. Na ngoja kuona Tumaini wameanza laini yao, na nitaruka district. Yes, asante Bwana wa Joy. Tumaini waanzange pale, nitasema wakifika nini. Bahati ndio wako. Tumaini wameanza kupanga laini. Thank you so much. Thank you so much. Kama tuma kwa simu, tunajua Pembero na district yetu. Thank you. Tumaini wako ndio hao. Halisi wawe wanaanza laini pale. Deacon wa Halisi mmoja. Kibe yako wapi? Nilikuwa nimeona Kibe. Hule Deacon aanze, ndio members waanze. Thank you Halisi ndio hao. Pia wale wako juu tuwe tunateremuka chini, hao ni Tumaini. Kama uko na familia, kuja pamoja na familia yako. Simama tu hapo Deacon wa Halisi. Muthaiga wawe wanajitayarisha.
Alisi kujeni, Mudhaiga na ngoja kuona mtu wa Mudhaiga wa kwanza Deacon. Deacon yako pale wa Mudhaiga, Nguge yako pale, wafuatane nyuma ya Nguge. Mudhaiga waende nyuma ya Nguge.
wakuje. Naona Madam Kendi pale Comorox na Bwana God wako hapo Comorox. Comorox wako pale nyuma. Comorox wako nyuma. Mwangaza wao wanajitayarisha. Nani simama hapo tuone Comorox. Mwangaza Gitau, Mwangaza waanze pale, Comorox wakuje. Mwangaza Gitau, nangojea Mwangaza. Mwangaza kuja kidogo, Betty kuja kidogo. Kanisani wafuta Mwangaza. Kanisani kuja wafuta Mwangaza. Naona Chege mahali. Kanisani waende nyuma ya Chege. Kanisani waende nyuma ya Chege. Kanisani wako nyuma ya Chege.
Mgeni yoyote hajatoa, ni wakati wako. Elders wote, elders wote tukuje, elders wote wakuje. Kama uko hujatoa, leta bahasha yako. Tusimame kanisa. Kanisa tusimame. Praise and worship yeye ni mkataka yumenyage. Milele na milele. Amina.
citũ nĩ ihingũkĩirwo nĩwe, tondũ gũtirĩ ũndũ no mwe wa hitho ũtoĩ. Watũhe indo cia gũtungata wĩra waku, watũhe ngoro ya kũruta. Mwathani twagũthaitha, hingũra mĩrango itũ, hingũra mĩrango ya ndungata ici Mwathani, kĩrĩa metereire ũmahe tondũ nĩwe mũheani. Ngumo na ũgooci rwa gũcokerera, nakĩo kĩrathimo gĩaku gĩtũũre kĩ igũrũ rĩao. Kuma rĩu gũthiĩ na mbere, wendo waku, wega waku ũroneka. Rathima mĩciĩ yao, rathima ciana ciao, maũndũ mothe mekaga ma mũthenya Mwathani marogacĩra, marokinyanĩra. Hingũra mwaka wa 2025, meonere irathimo ciaku na ũtugi waku, kĩrĩa matanyĩte na kwĩrĩgĩrĩra, we nĩwe mũheani. Iheo ici twaciambararia na kũrĩ we, ciarĩrĩria andũ aku ũtugi-inĩ waku, ciarĩrĩria andũ aku arĩa arwaru mahone, arĩa mathĩnĩkĩte ũmohore, arĩa marĩ ruo-inĩ ũmaninĩre. Ũhoro ũyũ ti mũhũthũ harĩ ithuĩ. Tuoya gĩkombe kĩa ũhonokio twambararia, twakĩambararia igũrũ, na nĩgetha tũthaithanagĩrĩre maũndũ-inĩ mothe, tuone gĩkeno na thayũ wa ngoro na wa meciria. Ũhoro waku wambarare, kiugo gĩaku kĩmenyeke, wendo waku ũkinyanĩre. Ngumo na ũgooci rwa gũcokerera, twaheana na ngatho, twaheana na wĩtĩkio, twaheana na kwĩrĩgĩrĩra. Tungata andũ aku, arĩria andũ aku, tongia andũ aku, na nĩ kuma rĩu nginya tene ona tene. Amen, amen. Praise God. Please, district secretaries or treasurers, vile mulikuwa mmejipanga, make sure umeenda firstly, make sure umepeleka list ama umefuatilia. Sawa? Vile mulikuwa mmejipangana, the deacons concerned, please make sure umefuatilia vizuri. Bwana asifiwe. Chairman, karibu. Nitwathie wega. Tumeenda vizuri. Ndukingeithie wega ũguo nengereria rĩngĩ. Nitwathie wega mũno. Ngai arona irathimo ici ciothe twarehe haha mbere. Na twera Mwathani nĩ wega nĩ gũtũhe mwaka wa 2024. Wagĩrĩte kwagĩra. Tũroete kũrĩkia. Na tũrarĩkia wega makĩria. Tunataka kushukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Mungu ametujalia baraka zake mingi. Maũndũ maigana manini. Carol service on Sunday. Kanitha witũ wothe pamoja na wanalika wetu na wana youth tutasoma hapa. Siku ya Sunday ni siku ya Carol Sunday, ambaye tunaongozwa na kwaya yetu, tukiongozwa na patron wetu Elder Degwa. Kwaya iko kwaya muko. Sunday tunataka kuona kama vile muko leo. Saa hii muko sawa kabisa. Sunday muweke gia ingine kali. Ni hivyo? Very good. Najua mnajua kujipanga. Kwa hivyo Carol service itakuwa hapa mchungaji, tutakuwa na fellowship, tukahiga district muthenya wa Sunday na gutire mundu kainuka. Tukaria guko ithuothe. The group ile ina organize mambo ya chakula. Mrs. Degwa, Mrs. Mutoga, chairman wetu wa PCMF. Kazi yenu tu ni kĩrĩa tukaria nĩkĩ munengere andũ a welfare ĩtongoretio nĩ Joy na andũ a welfare nao watuandalie huko kwingine. Nyinyi mtuambia tunakula nini na hawa wengine sasa watupange mipango yote ya Sunday. Wacha Sunday ionekane kama haijawahi onekana tena hapa kwetu Sosiani. Tukiendelea kama vile nilimwambia, siku ya leo mutakuta kama tumeweka milango na dirisha. Nani ameona? Tumeweka mikono juu. Tupigie Mungu wetu makofi. Hiyo ni makofi kweli. Tupigie Mungu wetu makofi. Milango na dirisha tayari ziko. Tunagojea sasa shule ifunguliwe. Tuko chojo kama kitu kingine. Tuetaile shukuru yuke ihigoro. Pale ambapo tutaenda kwa sababu ya school ground breaking. Pale tunajenga kitu inaitwa dining hall. Ngai witũ akorwo ndegũcoka wiki ĩno kuma mũthĩ hau ũguo nginya Saturday, okorwo ndakorwo acokete tũgakora tũrĩkĩtie dining hall on Sunday. Is it possible?
Ndiraigua. Is it possible? Sunday tutakuwa na complete dining hall pale. Na saa hii kwa sababu tutaenda pale tukimaliza, kulingana na vile nitamwambia, tutakanyanga kwa dining hall, mchungaji utaogea baraka tukifungua pale the ground breaking of the school. Kwa hivyo tunajiandaa kwa sababu ya Mungu. Wanalika wetu vile vile Sunday tutasoma hapa. Sunday tutasoma hapa kwa sababu ya Carol service. Kama vile nimemwambia, tuko na school ground breaking tukiongozwa na mchungaji wetu. Tumebarikiwa siku ya leo, tukawa na mgeni wetu ambaye ameniambia alisoma hapa kanisa wakati hii mashule ilikuwa ya mabati. Weko uka our sister ametuandalia keki maalum. Thank you. Si tumpigie makofi mpaka afike hapa. Kama ulikuwa hapa wakati wa mabati na sasa umekuta vile kumekuwa, uendelee kabisa. Na wako na ndugu yake, amekuja na ndugu yake. Where are you? Just come over, kuja hata wewe, tumpigie makofi. Na kwa sababu walinitumana tusalimiane na tukaongea mambo mawili. Karibuni sosieni, hapa ni kwenu. Hapa ni kwenu. Nataka utuambie jina yako na utuambie ni kitu gani umetuletea siku ya leo. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. God is good and all the time. Jitagwa Lydia mwihaki wa Muigai na Mr. Gikonyo ni ndio twamarũgamĩrĩire hiki. So ni ndi mami wao. Bwana asifiwe. Shosho wa kanisa ako hapa sasa. Wakati nilikuwa hapa tulikuta classes zikiwa za mabati, tukawa na walimu pale, no ni daso kiagatho kuona development and association. You are blessed and favored. Amen. Thank you. Wesiria nitokuonana na hau hange ni undu wa bas. Thank you. Hai. Bwana asifiwe. Na niye jitagwo Ithaka. The brother ya my sister. Nini de mbere yake na ndina my sister ũngĩ gũkũ nĩarũgamia mũgeithia athomagira gũkũ, koguo naye nĩ my sister. Ni sister wakwa tondu hikitie sister yake ule mbere yake, koguo na kadota gaitu yaho, koguo nĩ ndakena mũno nĩ gũka gũkũ na ndona nĩ kanitha mwega na kanitha wĩna roho. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Hai, Bwana asifiwe. Ni Muthike Joy, thomaga Shalom District kwa Elder Mutonga. Ngai amũrathime. Kwa hivyo tunapatana pale wakati wa kula hiyo keki. Na sasa vile umetuambia mchungaji ni wewe Kiriati, nitukuroreire sawa. Ako sawa. Sawa. Twarikia. Itanariganiro twina calendar, twina diaries. Ici diary ni wikira muhuko tu no kamenya kuria kurathi na mbere. Wikira muhuko tu, wekira muhuko. Christian education matuteire wira mwega muno. Christian education, where are you? Nipe calendar mbili ya mchungaji wetu, nipe calendar 3. Kuja mzazi wa kiroho wa pastor wetu Albert, kuja. Haya, nipewe calendar 3 haraka. Oda Mutonga, department ni yaku ndenda calendar 3 na diaries 3. Utugatiri Gikonyo uka, utugatiri Mugai uka haha mbere. Christian education tunangojea. Christian education, haya kaira mokite rugama ihia mutikanoge.
Haya, tutafanya hivi. Kwaya muko? Kwaya muko? Hebu simameni. Na kwa sababu tunampenda sana na ibada ya Sunday ni yenu, wakati tunaenda pale, ninyi mugo tutongoria na nyimbo. Praise matutwarithia na rwimbo mutukinyie haria, na inyuĩ mwerere kwaya nginya haria ũguo tũgĩka ground breaking. Kwa hivyo praise mukiendelea, tukifika pale tunaongozwa na Biblia, tunaenda zote mpaka pale mahali tutafunguliwa kanisa yetu, the ground breaking, na mchungaji wetu ambaye tunampenda na tutafurahi sana. Haya, the good news is that ofisi yetu ya presbytery ambayo inaongozwa na moderator wetu, tusikizane hapo kidogo. We are having a good news, kaini chini. We are having a good news that our moderator remain our moderator 2024-2025. Shagwa na vigeregere. Thank you, sir, for the achievement. We are happy of you. Continue kutuhudumia vizuri. We are happy of you kwa sababu ya Mungu kuona ni vyema. Kwa hivyo watu wetu wa Christian Education, kalenda 3, mpe mgeni wetu, pea mchungaji wetu, pea mchungaji Mogai hiyo uwekage hapo. Watu waikuja kwenu wanauliza, ewe uthomaga kariko? Ndawagaka muno toroka ni mwega. Haya, kaeni chini na Mungu wetu ambariki sana. The same case applies to the diary, ni shilingi 300. Mungu wetu atubariki. Kwa hivyo tokuma twarekia twaheo kirathimo ni mchungaji, tokuma the school board led by our chair Rogama, chair, the secretary, the treasurer. Where are you? Inyuĩ rĩu mokuma ibuku rĩ thutha, deacons moke, mutakuwa hapo sasa. Tutafuatana nyinyi, alafu the elders ndiye twende pale zote. Tokuma ithuothe na mũtikainũke, tũthiĩ tũkahingũrĩrwo, tũgekĩrwo ground breaking ceremony harĩa nja nĩ mũchungaji witũ. Mũgena wiki njega, twĩharĩrie Sunday nĩ maũndũ kwagĩra na every district macarie rwĩmbo rũrĩa makaina mũthenya wa Sunday, tondũ tũkahinga district Sunday na gwakorwo kwĩna maũndũ mega mũno. Ngai twamũrathime na mwĩke wega. Tuthiĩte o wega. Lydia Mwihaki na Waithaka no mũkorwo mũtinjũĩ, no ndĩ wakwa nyuke Vicoi, tũgũcemania thutha wa hema. Na okay, before jetete studio hena ngari KBV 415F KDG 594G. Ene ngari acio nĩ marendekana studio. This Sunday at ECE Associate Church, Cow Sunday, hosted by our parish minister, Reverend Albert Mikoyo, our LCC chair and the Protect Canada, and the ECE Associate Fraternity. We enter the mood of Christmas and celebrate in music and jubilation. Minister of the Word, Evangelist Anthony Galia. Kidogo tu nimesahau. Keki ni mingi sana. Tumepikiwa mpaka zingine si ya kukatwa, zimewekwa mahali. Pieces. Kwa hivyo usiende. Pieces ni mingi sana. Kwa hivyo tunasema hivi, tarehe 29 studio tuwekee bado. Tarehe 29, 30 and 31st tunajiandaa kwa sababu ya mkesha. Tukiongozwa na mchungaji wetu na elders, mkesha wetu inaanza tarehe 29, 30 and 31. Evangelism team led by our patron Elder Gladys wametuandalia hiyo mambo yote ya revival. 29, 30, 31. Women's Guild
led by our patron Dorcas. Next kuanzia 29:30 watu ni kukuja hapa kuomba. Nyamu matress ya kamera ni nyingi. Koguo andu aria mekwenda kuhoya mweri 29 andu mehadikithie wao kama gwikuo arume kwao atumia kwao. Muthenya wa mweri 29 31. Koguo kwina mahoya marathi na mbere mandu othe na twina revival irathi na mbere. Ngai amurathime mchungaji wetu. Haya basi tusimame wote ili tuweze kupokea baraka. Nitwage gukenera Ngai mwega na mutugi. Hinya waku no ahindi ciothe wega waku ndutiraga. Ona riu watukenia mwaka ugi ukaguthira matuko maingi mathirite ugatugegia na kirathimo giaku. Amwe itu makagera mahinda maritu no kamahonokia, ngi makarwara no kamahonia, ngi makagerera ndumaini no kamahe utheri. Ngumo no gociro gucokerera. Ona riu mwathani wega waku urotwarana na ithui mwaka wa 2025 urotuika mwaka wa ngemi. Na riu kirathimo kia Ngai na kia Mũriũ na kia Roho Mũtheru kiroturani hamwe na inyuĩ maundu-inĩ mothe, kiroturani hamwe na inyuĩ mukirera, kiroturani hamwe na inyuĩ mukiruta mawĩra manyu, kiroturani hamwe na inyuĩ mukimwĩhokera maundu manene, na nĩ kuma riu nginya tene ona tene. Amen. Thank you. Niĩ ngũmũtongoragiria njĩtagwo Gladys wa Mwangi, na nigetha ageni mamenye wega njĩtagwo Njeri wa Mbũgu wa Nyaga. Ngwĩciria ndaigua ũguo nĩ mwamenya, na Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Kei tuge kĩrathimo. Treasurer ciothe a district mathiĩ festire magatare mbeca. Rekei tuge kĩrathimo. Turikitie na mwamukire ngatho cia Tasia Church ni mamugeithirie nikuo nguthomete ndacoka nigetha ngiuke tugwatanire hamwe. Ni muoya ngeithi icio na aria marakihoyagira ni tondu wa presbytery elections. Uhoro ucio ni ndiraukenera muno. Mwathani amwike wega na mutungate turute ira Ngai tondu no twitite. Asanteni sana.